Nĩ atĩa ingĩkĩte tiga nĩ Ngai ũranyitĩrĩire mwaka ũyũ. Haleluya. Nĩ atĩa tũngĩkĩte korwo Ngai ndanatũnyitĩrĩra mwaka ũyũ wa 20 20 2. Good morning mwithikĩrĩria wa Kameme FM. Nĩ ciahanda thaa 4 na rĩu nĩ ithaa rĩrĩa wambe ũthondeke thaa kamũira tware wambe ũthondeke thaa nĩ thaa 5 na kanyamũ ũcoke uge thaa 4. Ah, ti wambe ũthondeke thaa hasa hasa ona ũtuĩka mĩaka nĩ ĩragĩtwĩtĩkĩria ĩ mĩaka nĩ ĩratwĩtĩkĩria na kĩndũ gĩtagwo character ĩtondũ nĩ mĩkora studio. Good morning. Good morning, muthe wa Toria. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Nĩ tũkinyĩte New Year? Bado. New Year ti kinyu muthikĩrĩria wa Kameme FM. Nĩ cihanda thaa 5 na ndagĩka 26 gwa Kameme FM. Tabarĩra rĩu ndũtiũĩ ĩtagwo atĩa? Tabarĩra kawaida ũrĩa ndakwĩrĩte mũthenya ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya tũranjĩria gĩthaa gĩkĩ nginya thaa 10 tũgĩkũrehera kĩndũ gĩtagwo kiki. Kiki na tabarĩra mwaki mwaki ĩrĩa kwanja gĩthaa gĩkĩ thiĩte nginya thaa icio na nĩ kĩhenjo na kĩengei. Tondũ rauga thaa icio nĩ tũraikaraga nginya thaa 10. Atĩ thaa cigana? Thaa 10. Thaa 10. Thaa cigana? Thaa 10. Tũgĩka atĩa? Tũgĩka atĩa? Atĩrĩrĩ. Tũraikaraga nginya thaa 10. Atĩrĩrĩ, basi tũkĩrĩkia rĩ, tũrĩaragia atĩrĩrĩ. Tĩtagwo kĩhenjo. Na ningauga gĩtagwo kĩengei. Tũracokeria. Nona tũkĩrĩkia cio ĩno tũkĩhunjia. Baba tũroka twĩnyihĩtie athanda yogembe. Ũrutaga andũ kũnene. No Ngai nĩ agũtũhe hinya na tũringe wega. Nĩ ũrahoya ũkahoya nginya ũkariganĩrwo nginya ũkauga Mwathani nĩ njũĩ. Nĩwe wateithirie thithia. Mũndũ wa gũcũgũma. Kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme FM 20014 nĩyo namba itũ ya SMS. Na no ũtwandĩkĩre. Ũngĩthiĩ kũrĩa page-inĩ ya Kĩhenjo Original Kameme FM Official kana guka wa Nairobi no ũtwarĩrie. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria, guka wanyu wa Kanairo. Njĩtagwo Kĩhenjo Original kuma Thũgũnĩ Ipasi, ngĩthamĩra kũrĩa Ngoma Pasi na ona njokeria mwena wa Thũgũnĩ Ipasi. Geithikai ngeithi cia mũkũngũ, ngeithi cia andũ a Ngoma Tupu, ngeithi cia landlord wakwa nĩwe Wanja Hakiri, ona cia mũndũ ũgwĩtwo Mbutheri ekũrĩa mwena wa Thũgũnĩ Ipasi. Atĩrĩrĩ, irathi gũkorwo nĩ yakĩagĩrĩra ũrarĩ mwena ũrĩkũ? Irarĩ ici nĩ nyamũ nacio igambaga gũkũ tũtirĩ tweka twahingũka wega. He nyamũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nyamũ ici na nĩndaugire nyamũ cithondeketwo na moko ma andũ noguo tũkũria. Atĩrĩrĩ, thigũkũ yaku nĩ yagĩrĩra mũno. Thigũkũ yakwa nĩ yagĩrĩra mũno mũthenya wa ira. Mũthenya ira mũthenya wa mũthenya ũgwĩtwo mweri 25. Christmas. Nĩ tũrarĩ na thenema rũcinĩ ya gakenge gagĩciarwo. Iragakenge niĩ ndĩrakĩithĩirie gakenge karaciarirwo ndĩ kũrĩa Kĩmorori Stadium rĩrĩa tũrakĩrĩ na Baba Muhindi Martin wa Janet. Yes, yes, yes. Gakenge karaciarirwo ndĩ kũu. Ndĩracoka mũthenya wa ira ndĩrathiĩ kũrĩa ndini-inĩ kũrĩa Kibia. Yes. Kũrĩa Gĩthũngũri. Ndĩrarĩkia mitha. Ndarĩkia mitha ndĩrauma hau moja kwa moja. Ndĩretha handũ tũhuti-inĩ. Ndĩracenjia nguo. Ũracenjia nguo handũ hena tũhuti ũu. Ndĩraruta kara. Kwica nguvu wa kara, ũraruta kara. Ndĩrathiĩ kũrĩa mĩtero Mang'u. Gwa athoni akwa nyendete mũno. Yes. Metagwo mbarĩ ya Ngarũ. Mbarĩ ya Ngarũ. Kana mbarĩ ya Karuku. Gwa cũcũ Mũgũre. Nĩkuo niĩ ndĩrakĩhereirwo thigũkũ. Yes. Ndaikara ũguo mathimanĩria mathimanĩria ũguo. Niĩ na niĩ rĩ. Yes. Gakenge gaciarwo rĩ. Nĩndetĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ndegwa harĩa Dillons. Harĩa Ngũriba. Nĩguo coke ũthiĩ na Matu. Yes. Niĩ gakenge gaciarwo rũcinĩ rĩ. Ndamenya gũkũ tondũ ndingĩramanĩnjire gũthiĩ na kũrĩa tondũ ndiathire tondũ ndarĩ na thũgũnũi. Ũguo ndathire iyo. Ũguo nĩguo ndathire harĩa. Ndĩretha kanitha ĩ hakuhĩ. Ndĩrakora handũ kanitha-inĩ gakenge karaciarwo. Marethete Jesu wa plastic. Kanitha wĩtagwo Mbinguni Direct. Pastor Musiu na Pastor Musumbi Ate Jesu wake Jesu wa plastiki nĩguo rĩrĩ nĩ arathiĩ niĩ ndathiĩ D-Downs nĩkuo twaraire nĩkuo kwarĩ na mũgithi haya muthenya ũyũ ũngĩ rĩ rũcinĩ rĩ thiĩ kũrĩa kwa Jesu kanitha ũcio Pastor Musumbi nĩo mararĩ kũu ũguo ũguo nĩ konithati ũguo kĩ Jesu wa plastiki Jesu rĩ harĩa maraigĩte rĩ nĩgetha mwana agĩe ũrugarĩ rĩ nĩ hararĩ athuri atatũ akina Kacio kindo-inĩ ikamba-inĩ ogĩa njata nĩguo mahihie matuĩke ta ng'ombe nĩguo mahihie Jesu igua ũrugarĩ amenye mũharatĩ no rĩu athuri aya rĩ nĩ arĩu marahihia gũkoneka Jesu ya gwĩka atĩa nĩ agwatũka Jesu nĩ agwatũka na handũ ha Jesu atũke rĩ handũ ha Jesu atũke rĩ atumia mareciria athuri a mehere yes haigwo thagiri Jesu agĩa ũrugarĩ thagiri nĩ aigwo thagiri nĩ aigwo thagiri ta ithatũ Jesu arugarĩ na ithuĩ tũracoka kĩgoco-inĩ kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio tũtekũmenya rĩ tũikarĩte rĩ thagiri mwaki ũranene Jesu aranjia kwĩyeyũka kĩero kĩero kĩa Jesu haha ũũ rĩ rĩu tũkĩmũthara tũkĩmũthara Jesu ndarĩ na kũgũrũ kũmwe ndarĩ na gũtũ gathũri haha ũũ rĩ gĩthũri kĩa gĩciri na gĩthũri kĩa mũthuri rĩ ha mbere hatirĩ full stop igĩrĩ ndarĩ na full stop ĩmwe nipo hau ndiĩ rĩ ndĩrandegwa niĩ ndora kĩ ndora kanitha ĩno rĩu ndĩracoka gwake twathiĩ kũrĩa mũgithi kũu ũguo ona kaĩ no kuo ngĩraire tondũ he handũ ũngĩgĩkoma ĩ twacoka ningĩ rĩu rũcinĩ ndakenyira gacai ndoka na gũkũ ũguo nyuma ngũgũire Jesu mũhĩu tũgũthiĩ nawe na hau ũguo nguo nĩhahana mere cia Lotto gũkũ kwa Lotto maũndũ nĩ moru ũrathiĩ harĩa ũthiaga harĩa thimũ-inĩ yaku wega ta wega ũkamba ũgekĩra 777 000 akaunti ũgekĩra kameme ũrikane wega gũkũ kwa Lotto ũrahotana mbeca nyingĩ mũno na wĩna ciringi kuma 80 nĩ wathiĩ harĩa ũgaciĩkĩra mbeca ikahũrwo maita koguo nĩ ũkũringa nginya jackpot ya milioni 1 kana milioni 3 na weekend ĩrĩa tũraria nawe tondũ tũthire weekend twĩ mũthenya wa Jumatatũ na Wednesday nĩ ũroka nĩ ũkona maũndũ marĩa mwaga gũkora 777 000 pay bill account kameme shiringi abotobe 80 ate 777 000 account ndwekira kameme toma shiringi 80 turia kirethima muthikiriria wa Kameme FM kayo ka muingi ĩno nĩyo ceceni nambari 1 bũrũri-inĩ wa Kenya karĩa gatuĩkanirie werũ ũtheri ũkĩoneka Brentford Tottenham Hotspurs ũmũthĩ nĩ maracemania haya EPL Waliga English Premier League no Waliga ĩtagwo La Liga na tondũ wa Liga nĩ ĩrokanĩra na rĩrĩ tahĩka wa Liga ĩnorogi tahĩka wa Liga rĩu rĩ Brentford na Tottenham nĩ megũkorwo magĩcemania Crystal Palace mathake na Fulham Everton megũthaka na Wolverhampton Wanderers andũ megwĩtwo Leicester nao maingĩre kĩwanja mahũrane na Man City na I mean na Newcastle Southampton nao maingĩre na Brighton and Hove and Albion Aston Villa nĩ megũthaka na Liverpool nao wazito rĩu nĩ Arsenali namba 1 kwa ligi tũgũkorwo tũgĩcemania na West Ham United maũndũ maya mothe na mwaga ũyũ wothe ũgũcemania naguo thĩinĩ wa K24 Plus app na ũrĩa ũngĩka na ũndũ mũhũthũ we mũthikĩrĩria ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa Google Store kana market kũringana na ũrĩa thimũ yaku ĩtagwo App Store nĩ kũrĩ andũ arĩa mahũthagĩra Apple phone iPhone na market rĩ Apple nĩ njega tondũ ndũngĩhũta naigua ĩyo ĩtagwo App Store App Store haya andũ rĩu ta ithuĩ a thimũ ici ingĩ ithuĩ ici ingĩ thũgũnũ store ĩtagwo market atĩ market wĩingĩre kũu ithuĩ nĩ market kũu ũhange kũu nĩũingĩre kũu ũrogote ũkĩũragia harĩa hũka marĩ ũkerwo me mwena ũrĩa wa charging port ũgacoka mwena one me mwena ũyũ ũngĩ wa rũgongo rĩu Ithuĩ haitũ ti hega no no tũkwĩyũmbia arĩa mena indo nĩ mebange. No tũthiĩte wega mũthikĩria harĩa tũrĩ tũkũrie harĩa ũrĩ mĩtambo-inĩ anĩria mĩtambo tondũ gũkũ ũkĩrĩa thigũkũ ũrĩa thigũkũ na njĩra njega. Yes. Na ndũgatuĩke mũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ũrateng'eria mũtoka ya tuonage rĩrĩ. Actually rĩ nĩ tũkwenda kwarĩria mũthikĩrĩria. Yes. Nĩ ũndũ wa njohi. Yes. Ũmũthĩ nĩ nderorera nyamũ ĩna kĩeha mũno. Ongo ũrauga magũre. Nyamũ ĩna kĩeha mũno yaku ya mũirĩtu wa graduate 3 days ago. Na haya ũmũthĩ ngari yao yagaragara yagaragara na cuba iria ciarutwo kuo nĩ cia njohi ndũrũ. Angorwo nĩ ũkũnyua nyua ũkome na to nginya ũnyue wĩinũke ke mũkanagenania na mama wĩ muoyo. Handũ hau nĩ ndĩrona hene ho hangĩũka kaba mũnagane na mama wĩ muoyo tondũ rĩ mama akanegenia kĩ akanegenia kĩ wakorwo ũngĩgĩkua rĩ tafadhali if you have to drink don't na ndauga atĩrĩrĩ na don't drive na ndauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mataiguaga harĩa ĩrathiĩ makĩnyua meika thiĩ gwaku nyũmba. Yes. Mwena ũmwe wa rũthingo rĩ cora tũmũndũ. Ũrorie metha mwena ũcio wacora tũmũndũ rĩ roria metha mwena ũrĩkũ ũcoke ũtue mama wĩita. Ũcoke mama waku ũtuĩke nĩ wĩita ũcoke ningĩ tũmũndũ tũu ũrĩa tũcoretwo rĩ tũtihanaine. Kũrĩ karakaru kũrĩ gakomeire metha. No angĩkorwo mũnyuĩre waku nĩ ũcenjagia na nĩ wanjagia gwĩka maũndũ wĩmenyerere nĩ kũrĩ mũthuri ũranyuĩrĩire gwake aranyuĩra gwake anyua rĩ arona mama tarĩ mũhiki aramũria atĩa aramũria atĩa twerumu nake mama ndahingũke nake mama arahingũka amuoya mama arahingũka amenyerwo ũyũ nĩ arĩirwo aramũnenegera 5,000 ngarĩhe aramũnenegera 5,000 ngarĩhe atĩrĩrĩ gĩthee kĩraneana na mũthee arahoria thimũ arahoria thimũ ĩĩ nĩ ndĩkahũrwo nĩ mama ĩĩ ndĩkahũrwo nĩ mama no no igue mũciĩ ndakĩrĩirwo haya nĩoya mama ĩni na harĩha 5,000 na aratwarwo rumu ĩni bedroom yake rũcinĩ okĩra rĩ arũgĩra ndirica okĩra thinacara okĩra thinacara ũhoro rĩ okĩra thinacara aingĩra ethamba ũrĩa mũndũ acomokaga rumu tene ahingĩte maitho na ora atĩ nĩgetha ndakahe mũhiki ũyũ kĩndũ. Auma auma nginya ngĩti nĩ ona nĩ gwake ha rĩu haha rĩ wa Kameme FM kayu ka mũingĩ tabarĩra nĩ kwĩrekereria kiki kĩhenjo na kĩengei. Haya tuwe kiki mũthenya wa ũmũthĩ hadi itakapotimu saa 10 jioni. Abatũngĩmemerekagia na Gĩthweri tũthi katika tambaluko zilizo karibu tunasolewa kwamba leo ni siku ya kiki kipenjo na kiengei. Ningetaka kukualifu wewe msikilizaji unaojiandaa kulegea katika msafara ya kwira tũngĩringwo ũtakĩrĩ ũndũ tũngiuga ũkuaga nginya maũndũ mangĩ ũkanyitwo misafara ya minyonyo inayoleta. Ningetaka kusikaribisha sasa, tuende kwa moja tukiangalia vile mihadarati inavyoalikwa. Gĩthweri wega nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ nginya uga atĩrĩrĩ basi naona Hayati anaandika message na niseme ya kwamba za mbuzi ni pembe na tena ino kila kiu gĩtũmanyitwo nĩ kĩringĩ rĩu handũ makĩria. Na tena unaona vile wanasema tuwakaribishe na sisi tuko tayari kuwakaribisha na miharadati ambayo mingi yayo ni nyef nyef. Atĩrĩrĩ basi nasikia kwamba anaumwa na kichwa kwa sababu ya hangover za jana. Yes. Sasa hivi anaelekea chemist kununua mihadarati dawa na sisi tuko nayo na hau no tũnyitirwo. Akagwire githungu githungu kiritu. Na ujue sasa tayari nakubali, naona mheshimiwa nani pale amejaja hivi, amekuja na usharati. Ndio ni riri ni shati yagura njeru. Namuona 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 Joel Mushembe. Mushembe amekuja pale, nasikia amenyanyua kipusa. Ambacho kililegalega na mtumia kaidi ya mitambo-ini na anampeleka nyumba za wageni za hideout kule kwa Mugoi ili wakashambulie mikutano wa Monica wa Kariobangi. Thank you so much tondu mitambo-ini ya Kameme FM ni urathikiriria tabarira ya Christmas special edition. Ito gukura no arikana ndina kora twathiete riri ni twathire kindu gitagwo ithemba. Ithemba Saturday. Ithemba ni ithemba ni riri ta riu nona anake ihe ici marĩ ihe riu ni mauma. Ni mauma. Tono ũngĩhĩtũkĩire na harĩa ũguo he thibitarĩ na harĩa ũguo rĩ ũtangĩna kinya ngoma tupu rĩ ona ũtegũtinda ũkĩrwo rĩ ũgũkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ndahĩtũkĩra hau Saturday hwaĩ-inĩ. Hai thibitarĩ ĩtagwo hona waga ũikare. Ĩyo ndĩrĩ gũthaithwo hona waga ũikare ũhĩtũkĩte ũguo nĩ ũkũigua ũgĩthiĩ ngoma tupu. Rĩu nĩ ũngĩamenyire tondũ nĩ ũiguaga wai ũkaigua ĩyo timu ya mũtumia ũrahũrwo nĩ mũthuri. Wai mami rĩu nahu nĩ ũkũmenya rĩu ũkũmenya nũ. Na rĩu he mũthuri o kũu ngoma tupu rĩ watwarĩtwo warĩ o mũthenya ũcio mũthuri. Na niĩ ndamenyire tondũ nĩ ithuĩ twamũcukanĩrĩire twamenya ũrĩa gũikarĩte. Na niĩ ngĩmenya ndigũthiĩ warĩ pati ya kuga ti mũthondeke. Ndarĩ pati ya kũmenya mũthuri ũyũ ti mũthondeke. Na ndathi ndaigua imwana nĩ cioka wega rĩ na ciarekererio rĩ ndahĩtũkĩire hau kĩndũ nĩguo ndakahake marĩgĩtarĩ. Marĩgĩtarĩ nĩ mahakagwo. Ni makauga we wĩ mũthondeke muge ndĩ mũthondeke kei mbeca ici kana korwo guoya wake rĩ nĩ process ĩyo akamanengera mbia akauga atĩrĩrĩ inyuĩ gai ti mũthondeke na agathiĩ agaikara nyũmba na akarĩa thikũ iria cigana. Akarĩa thikũ iria cigana ona no kũno aranora burĩ. Ndaiguaga rĩu ndahĩtũkĩra thaa inyanya rĩ nĩ ndamenyire maũndũ marĩ mega tondũ nĩ ndaiguire ndaiguaga why Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Na agĩcokeria hĩndĩ ciothe. Tũkenda gũkua mũhao mũuga mũnjũrage. Please please please. Kahora. Ngai nĩ mwega. He mũndũ wĩna kĩũmbũthũki. Ngai why o maitũ ng'ang'a. Nĩ thaa thita. Etagwo Njoroge James tũhatĩre thĩna mwathani na wahota ũunange magũrũ ndũkanehande. Na kũrĩ na kũrĩ na kũrĩ rĩrĩ kwĩ kũndũ nona ndũmĩrĩri wa gweta na Gĩkũyũ ũngĩoga na Gĩthweri rĩ kiugo kĩu no kĩe kũingĩra wega mũno. Bwana bagia tabu ndĩroka wega tondũ kiuga atĩrĩrĩ atĩ bwana bwana bagia tabu ufikishe pale nje. Ũngĩtwarĩ ũguo na Gĩthweri rĩ hatirĩ na ũritũ ta ũrĩa ũrataria na Gĩkũyũ ta ũrĩa tũraigua haroka. Tũhatĩre thĩna mwathani na mona wahota ũunange magũrũ. Actually no ihoya rĩega mwaka ũyũ ũngĩ tũrathiĩ. Yes yes. Tũhoe mwathani atũhatĩre thĩna. Yes. Na wona ahota aunange magũrũ ndũkanehande auikie nja. Mwaka ũyũ nĩ twathĩnĩka mũno. Yes yes. Mwaka ũyũ ũngĩ ũrathirie no twathĩnĩka kuma rĩrĩa twambĩrĩirio nĩ COVID-19 nĩ twathĩnĩka mũno. Na nĩ ũĩ gĩcigo kĩnene gĩa bũrũri ũyũ nĩ kwagĩa riũa kwaga mbura kwaga irio. Tũhoe mwathani atĩ mwaka tũgũthiĩ wa 2023 yes. Nĩ mwaka wa magetha, nĩ mwaka wa irio, nĩ mwaka wa mawĩra, nĩ mwaka wa thayũ, ona nĩ mwaka wa bũthi. Na nĩ njokera njuge mwaka hau wa gweta wa bũthi nĩ mwaka wa andũ agima kũhũita nĩ kũrĩa irio tondũ rĩu gũkĩrĩma gĩkĩ njigirwo hana no niĩ ngũrĩa irio. Reke irio cingĩhe, reke irio cingĩhe itigarage, reke tũhũite, reke tũhũite, reke ndĩigĩre ihoya baba, reke tũhũite Jehova Mwathani reke tũhũhite mwaka Acha ũyũ. tupupite. Eh, acha tupupite kaitũgĩtare na tabu ingine ukatakate rusha nje kata miguu. Nĩ kũgĩe irio Ĩĩ. kũrĩa gwitũ kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ Ĩĩ. kũrĩa Karoro harĩ Ĩĩ Karoro ha ndahona. kwĩ hĩndĩ kwarĩ iria Nĩ ndo ehe. Ngui ciahetwo iria nginya ciaiguaga waku woya ndoo Ũgakame. Ũgakame ũkaigua ngui ũkaigua ngui yonwo Naivasha. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ngui yamenyaga rĩrĩ kũrĩa aciari ao marĩ nĩ tondũ wahoete kagui. Wahoete kagui, wahoete kagui. Kagui mbarũkũ ũngĩahoete kagui ndaragwa koguo nĩ koĩ kũrĩa aciari ao kũ marĩ. Tindamba gũkinya merĩ. Njeherere ndo. Ngui cianyitagwo nginya nĩ ene. Ĩĩ. Ĩkohererio nĩguo ĩnyue iria rĩrĩ. Ciĩtĩkĩra nginya kũrĩa tondũ irio nĩ ciagĩte gwa gũtwara. Ngui yanyitagwo ũkerwo mũke mũrĩ inyuothe ta family mũkanyitanĩra ngui. Ĩĩ. Ĩkarorio mũniũrũ-inĩ. Mũgathamia kanua mũkanyita baba wanyu noyo gũti ti iria rĩu ciarĩ yakira kĩndũ. Oho nĩhio rĩu kĩra kĩndũ. Ĩĩ, baba wanyu nake no gũtigwo anyitĩte gakiriti ga karati. Mũgakiritĩra ngui karati Kanua. Na mboga. Mũgacoka ngui ĩkahohita. Mũgacoka mũkamĩitĩrĩra iria na mwaitagĩrĩra ithe ngui mũtimĩrorete mũnua na igũrũ. Ĩhana rĩrĩ ĩikarĩre ta mbũri ĩkĩenjwo nona ũkĩenja mbũri ũkĩenja mbũri rĩ ũmĩrũgamagia ũguo ĩgaikara thĩ ta mũndũ nona ũrĩa nũgũ ĩikaraga. Ngui yaitagĩrĩrwo ĩgaitĩrwo. Ngui yaitagĩrwo iria na ndoo. Ĩĩ, nginya baba wanyu ũgeni ũguo. Na baba wanyu no ariganĩrwo nĩ kuga nĩ ũguo mũkona rĩanjia kumĩra matũ ĩ baba wanyu akorwo na mĩhang'o ĩngĩ. Ah! Matũ njegeke mũkonyo wa ngui. Ngui yonaga muoya ndoo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩkagĩa na ũmũndũ ya kũmenya nĩ ĩrĩ agu na agu. Ona ndiĩrĩga andũ aitũ. Reke hiũke kũrĩa mbarũkũ kana kũrĩa kĩũngĩrũria. Ĩĩ, ndahoya Ngai tũcoke hau ĩni ha irio cingĩhe kaba ona twage gwa gũtwara twĩ nacio kĩenjo. Kaba cikare hau. Ĩĩ. Tũtigakue nĩ ng'aragu irio tuonage hau kaba tũmenye ũrĩa tũgũbanga mahiũ maitũ. Ng'ombe yonaga wanyita mboga. Wanyita mboga ũguo ĩĩ. Ĩĩ. Ĩgatua rũgiri kũrĩa wagũrĩte ng'ombe ĩyo rĩ rĩu nĩkuo yathia ongo we wagũrĩte ng'ombe hakuhĩ we nĩwe wĩna thĩna. Rĩu ng'ombe yatukanagĩrwo tondũ nona korwo ũmĩgũrĩte tuge for example we wĩ wa engineer ĩĩ no ng'ombe ũgũrĩte njabinĩ ĩĩ ĩgĩkinya kwao rĩ kũrĩa wamĩgũrĩte rĩ ĩgakora mwene kũu nake anyitĩte mboga igĩrĩ. Rĩu ningĩ nĩco igua kaba gũkũ kwa mboga ĩmwe tondũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũĩ. Rĩu rĩ no ĩcokire rĩu na thutha. Harĩ andũ maumire gũkũ marĩ a Kariobangi. Ĩĩ. Ĩĩ, magĩthiĩ macakaya mathiko kũrĩa kĩrĩa ĩĩ Nyandarua Nyandarua. Ĩĩ, Nyandarua hĩndĩ ĩyo. Ehe. Ĩĩ. Hau Karoro hau. Ĩĩ, hau gabucĩrĩ getagwo kanyenya-inĩ ke ngumo mũno engineer rĩ Ĩĩ. makĩingĩra kanyenya-inĩ maingĩra kanyenya-inĩ makiuga twĩkĩrĩre nyama kiro 2. Nyama kiro 2. Ĩĩ, yes kĩra nyama kiro 2 magĩcoka makiuga nĩ No tinio ona matirĩ harĩa gũtinio ndũkarenge hau ndũkagerie kũrenga hau. Warenga hau nĩtũkũhĩtania. Coka rĩrĩ coka hũtĩro harũrũka harũrũka hau Hau. igĩrĩra nĩ kiro 2 icio ti njega. Nĩ njega. Nĩ njega. Makĩũria nĩ kwera ĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ. Makiuga ĩkĩrai waru cia mana. Waru cia mana icio nĩ njega. Na mũcoke mwĩkĩre mboga cia meri na magĩthiĩ mathiko. Ehe. Rĩu githĩ ti magĩcoke marĩe. Na nĩ marerana. Na nĩ marerana. Mũririkane he handũ Mũririkane handũ twekĩra irio. Ĩĩ, harĩa engineer handũ twekĩra irio. Ĩĩ, nĩ handũ ha ciũrĩre rĩ. Ĩĩ, handũ haciũrĩre rĩ tafadhali. Na ndũkahutie andũ aingĩ. Ĩĩ, na ndũkahutie andũ aingĩ twekĩra tũnyama tũnini. Twekĩra tũnyama tũnini. Kiro 2. Ĩĩ. Kiro 2 nĩ gũtũigana. Hutia gathukĩ. Ĩĩ. Gathaiya. Ndũkahutie Jeff. Ndukahutie Jeff na ndugete John Njagi. He andũ atatũ ũtangĩta irio-inĩ ciaku. Jeff Njoroge, Jeff Njoroge, John Njagi, John Njagi na Erimbo. Erimbo no mwĩtire mũthĩnjĩte ng'ombe na mũkorwo mũrĩ ana. Na arĩa ũngĩ ũmũtigĩte eku etagwo atĩa? Njoroge wa keyboard. Njoroge wa keyboard. Andũ acio ndũkanamete irio-inĩ ciaku ciĩ nini. Magĩkunyana ũguo. Nĩ nda na kĩondo. Magĩkunyana. Nĩ tumĩre. Andũ anini ũguo. Andũ anini ũguo magĩthiĩ. Makinya kanyanya-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ marake nĩ ahũtu methamba moko. Makĩũria nĩ ithuĩ tũgwĩkĩrithĩtie ndebe kĩrĩa, I mean waru na waru wa mana kiro 2 cia nyama, na kiro 2 cia mana na waru cia mana na kiro 2 na mboga cia merĩ. O nĩ inyuĩ tũnengererie. Makĩũria atĩrĩrĩ, kũng'ethera kanyanya-inĩ hakoragwo kanitha wa Gathoreki. Makĩũrio nĩ mwene kanyanya-inĩ, mũkũrĩra haha kana tũmũhoere kanitha-inĩ harĩa nja? Makĩũria kiro 2 nĩ tũkũrĩ nĩ sawa. Makĩona andũ mathongathongia andũ arĩa marĩ kanyanya-inĩ hau nja nĩ harĩ hangĩ. Makĩrwo nĩ mwene mwaka na mambĩrwo hama. Makĩrwo atĩrĩ nĩ mwene, tũrenda mũikare na haha nja ageni a Nairobi marĩ. Aya maĩ makuo makĩamba makĩeherio. Gũgĩtanwo riko. Njeri Bauru ambia ikuma. Tumambie kuma. Gĩmape nyama. O nĩguo marekĩrehe marehe irio. Huiri baro ya mbere ĩgĩtonya na gaturamu nuthu. Ndũ. Huru baro. Ũrauga ya mbere kaĩ harĩ ĩngĩ? Huru baro ĩno rĩ. Makiuga atĩrĩrĩ, ĩno ti itũ nyama. Makĩrwo nĩ anyu. No anga irio cia makĩrwo nĩ anyu. Ithe mũtiugire mboga cia merĩ. Nĩguo tugire mboga cia merĩ. Makĩrwo nĩ akĩrĩ cio twekĩra. Makĩũria kaĩ mboga arĩ mbia cigana? Nĩ ciringi 2. Mboga ĩmwe. Mboga ĩmwe. Na mboga cia merĩ. Makĩũria waru nĩ 111. Ũguo twaruga ndo 4. Tĩ ndo 4. Aruga kĩrĩ 100. Na mboga cia merĩ. Koguo nĩ mboga ĩngĩ na ĩngĩ, mboga 101. Araugaga he mũthuri wĩtagwo Gĩcũhĩ wa kũrĩa Kĩmahũri. Arauga Mbappe nĩ wake. He mũtumia marĩ nake rĩ, nĩ ahikĩtie mũtumia Isiolo. Isiolo tene biũ. Isiolo ahikia mũtumia abu magĩcoka makĩhĩtania. Ũyũ rĩ gĩcoka kĩremwo nĩ kũrera ciana ciana na rĩ ciarĩ ciana 2. Mũthũngũ rĩ, mũthũngũ wetagwo Andrew, I think Andrew Vegetable kana Andrew Vegetable kana Andrew Horticulture, Andrew Calculator. Mũndũ tũmũthũngũ ta ũcio akĩhikia mũtumia ũcio. No kuwa mũtumia na mwana hau atirĩ hati ũcio nĩ kawaida. Na ona ndwakĩhũthia wĩra. Nĩ ng'ombe na kamũkwa. Akĩmoya. Rĩu ona Mbappe. Ona Mbappe rĩ. Mbappe rĩu mũbira ũkĩrorerwo rĩ. Rĩu me hau hau Kĩmahũri rĩ. Hau gakambĩ. Handũ hetagwo kunyua mingi mũbira ũkĩhũrwo. Kĩu kĩhĩ gĩakwa kĩu kĩhĩ gĩakwa na kĩu na kĩu na kĩu na kĩu kĩhĩ gĩakwa kĩu. Arehete thĩna na enda gũtũmwo ũrĩa thirikari ya Nanyuki kana ya Nyĩrĩ mamũcokerie mũtumia wake na ciana ciake. Arĩtie mũno na kanitha kega. Nona mũndũ e mũharu. Mũndũ e mũharu he maũndũ wĩriragĩria. Na no kamona handũ. No kamona. Rĩu areka mathabu kwanja akaigua andũ makiuga amakĩte akaigua andũ makiuga na nĩ mwanake ũyũ arĩhagwo milioni 70 wiki. Aka yone akanjia kũrĩra. Aririkana mumbo wa makara. Na nĩ ũraiyĩtwo ũtukũ nĩ Pokot. Nĩ Kiki Show. Ĩni. Nyamũ ĩtagwo Kiki. Na matereba nĩ. Na gũtirĩ ndereba wĩ area. Makanga nĩmo mekuona nĩ mĩkora mĩtheri. Kĩhenjo kĩng'ei. Ndĩ mũtungatĩri niĩ. Na yothe nĩ mĩkũrũ. No kĩhenjo nĩkĩo gĩtoroketie. Ceceni moko-inĩ ma agu. Ceceni thaa ici tũraria nawe. Ĩnyitirwo nĩ ngomi. Coka gĩtĩ-inĩ. Ĩ moko. Nĩ ithuĩ twara we. Nyamũ ĩ mũikũrũko. Anything can happen. Mwaigua arĩa maroka thaa 10 matiraria ũmenye nĩ macini cia hĩa. Na ingĩ ciaiywo. Mitambo-inĩ ya Kameme FM. Jenga wa shampoo kuma Naivasha arauga niko ndani ya show gotea makameme fans wote nishe niche nisheshe nisheshe Sheshe. Msheshe. arauga nisheshe. Aya, msheshe wimbo moja. Jambi by John de Mathew ni machari. Niko wa gas kuma Kaduma hangover plus nyinyi wawili kumewaka moto. Gaithia kihenjo bazu ni uyu ni wa mapepa kigumo kirinyaga gotea kihenjo mwikuo muno ni kimwa cucuhuru makanairo tuko sete kihenjo na kiengeio kaigogo kia njoya thiguku ni ndereba thagia no tuke wa kia njoya top tuingire ha mutaita kuu ni kwa mzima mzima ha mzima mzima ati haria witemere gwitagwo mĩtĩ mĩingĩ na kũu rũgongo o nĩ mĩtĩ mĩingĩ na kwa Jack Hernandez. Jack Hernandez kwao nĩ wahĩtũka mzee wa nyama harĩa mbere wa mbũi wa hĩ kũrĩa rũirũ akauga iko nduru no tũgeithĩrie ihĩ ti hĩ nĩ hĩ ya nyeki. Ndũĩ nĩ rĩrĩ nĩ niĩ ngũĩ nĩ wona ndũgũtinda ũkĩrĩkia rĩothe na nĩwe kwĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩa nĩwe ihĩ theri ũrĩa nĩwe one rĩu ndauga atĩrĩrĩ wambũi wa ihĩ rĩ waririkania rĩrĩ rĩrĩa mwakuĩte taĩri na ngapasta mũkora rĩ twakuĩte taĩri twambatĩte ũguo nderĩte rĩrĩ nderĩte rĩrĩ ciauma thukuru rĩ ngĩmera atĩrĩrĩ tũmwana twĩho yes tao nĩ ndaririkana ngĩmera atĩrĩrĩ kuma haha konje wa basi rĩ konje wa basi ndĩ mwena ũyũ Thũgũnũi ũrũge bara rĩu ũke na gũkũ ũkore bundi gatũmi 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 gũka tarĩ ngui tiguo matũngĩ mwĩ bundi gatũmi nĩ gũteretha ndateretha rũrĩmĩ nĩ rũterethaga ũgate gatũmi ona gũtuĩka angĩaga gũcenjia mĩtugo rĩ no njuge rũtinateretha no to nĩ aracenjia rĩ ngaikara bundi gatũmi niĩ ndaugĩte mataĩri mau mothe maigwo handũ harĩ maigwo handũ hamwe tondũ andũ arĩa ndonaga rĩ agũthondeka mĩgogoteni rĩ na nĩ njokaga Nairobi rĩ na taĩri cio iraha Karioko na nĩ ndamburũkaga o taĩri ndakĩrĩaga ciringi 50 ndarĩte nginya transport nĩwonaga wĩna maigana twarĩa 50 yani nao ndakĩrĩ makĩrĩ merĩ magũrũ maigana magũrũ mana uguo wina ciringi 200 ciringi 200 utarite nginya transport ngitarite nginya transport tona transport ni gukuithio ndakuithirio he mundu wokaga akinjira eke atia akue agukuire na hindi ĩyo akinguira ri ndorake ndari na hathara tondu ari na rori ya ngurwe na tondu ha mbere hari haihuru ri tondu akuire ngurwe nginya ndereba challenge yoru bio ngiaga ha guikara rĩu nake arĩtĩkie ndarĩ na ũmũndũ rĩ handũ harute ngũrwe mbere abotige atĩrĩrĩ akuĩte ngũrwe cikaihũra thutha agakuĩra nginya ndereba akuĩte ngũrwe thutha cikaihũra coke nginya harĩa ndereba rĩu cigaikara atĩa cigeka atĩrĩrĩ ngũrwe nona haha nona haha ta rĩu ndereba rĩ haikarĩte rĩ he harĩa akinyaga ngia ithe tiguo rĩu hau rĩ nona nake mũhũ mariganĩtie rĩ ithe hatirĩ harĩa angĩkinyangia no hatirĩ ngia rĩu cikarũgamio hau cierĩ na ĩmwe ĩgakomio gĩtĩ-inĩ tondũ warĩ gĩtũmi gĩake guo rĩ ngũrwe icio ciarĩ hau ithatũ haha mbere ciarĩ hakuhĩ kũrathimwo Na ciana. Oh. Na cingĩrathimwo na ciana ngũrwe iria ci nyingĩ no igua ngũrwe nĩ ĩrĩaga ka mbere. Ĩĩ. Nĩgetha ĩgĩe hinya wa tũtũ tũngĩ. Ĩĩ. Na rĩu tondũ ici yatua kũrũma nĩ ekũmĩkania kamĩringa rũhĩ. Gũtirĩ kũrĩ ona kũmwe. Ĩkĩrĩ ĩrĩa irigithathi. Ĩĩ. Ĩrĩa ithaka. Ĩkĩrĩa ithaka tena nĩ irigithathi. Kauga na mũini wa rwĩmbo nĩ araũinire. Menyerera irigithathi rĩaku wega. Irigithathi rĩaku wega. Tondũ nĩrĩo rĩkuĩte maũthĩ. Rĩrĩa warĩ mwĩthĩ. Tarora mĩguĩ na thiaka. Ci moko-inĩ ma mũguĩmi. Rĩu hau mũguĩmi nũ? Mũguĩmi rĩu kũguĩma rĩ? Nĩ mũgunyi. Kũguĩma. Thiaka nĩ karangũ. Thiaka nĩ Thiaka nĩ karangũ. Nĩma nĩ kahana thiaka. Nake mũguĩmi nĩ mũgunyi. Now. Now. Yeah, yeah, yeah. Yeah, boy, there tũgũkua. Ara, tũrĩkie. Haya. Nĩ mwaikũrũka nĩ mwa Akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Na ngwĩre haha, haha, o haha taũni haha. Ĩĩ. Ngĩnjĩra atĩrĩrĩ. Waikara kũrĩa thutha. Yes. Na taĩri ciaku. Ĩĩ. Na ngũrwe iria ingĩ. Ĩĩ. Tũgĩkinya werĩ. Niĩ ndaingĩra ndiramaka. No ngũrwe tũrona cio haha. Tũgĩkinya harĩa hetagwo Kĩndũ. Ĩĩ. O harĩa ũkĩte nĩguo ũkinye Naivasha. Yes. At least ndamenya ingĩkinya ona ingĩhũta mũno rĩ no kwĩra rori ĩrũgame nyingĩre njĩre Kĩgoci hau Heritage. Ĩĩ. Kĩgoci ndũngĩmwagagĩrie tondũ nĩ wa Naivasha. Kana harĩa ha chairmans. Harĩa hake the chairmans. Kana the chairmans harĩa hake. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ thumbũkire mũno Ĩĩ. rĩ. Ndĩ ngũrwe-inĩ. Ndĩraria thiũrũkĩirio nĩ ngũrwe. Ĩĩ. Menya ũrĩa ũkũndeithia nyume. Twĩna wenzangu. Twĩna wenzangu hapa. Mabeste za mia nguruwe. Nĩguo tũgĩkinya na trist rĩ ũneka tigiti nĩ ngũmenya ngũkinya thũgũnũ nyume ngũrwe-inĩ. Yes. Ĩĩ. Ndikahana ta rĩrĩ mwana ũrĩa prodigal. Ĩĩ. Warĩaga na ngũrwe. Ĩĩ. Tondũ ndana tũirio ndakuĩte na ngũrwe nĩ ciaikĩrio tũirio nĩcio kũu. Rĩu ciarĩaga na niĩ ngona ndĩe. Yes. Na prodigal sana. Ngĩrwo atĩrĩrĩ. Yes. Ndereba akĩanĩrĩra tũgĩkinya Ihĩndu. Ĩĩ. Akiuga we Kĩnjũ. Ĩĩ. Gathe. Kumbuka pale kuna askari. Ĩĩ. Ndũĩ highway gũkuĩrwo na thutha nĩ Na thutha nĩ ũru nĩ mahĩtia. Ĩĩ nĩ gũkuĩrwo na thutha. Ĩĩ. We ũkuĩtwo tarĩ mũrigo. Ĩĩ. Ngĩmenya mũtinjũĩ. Tondũ thigari na inyuĩ mũtinjũĩ. Ĩĩ. Taĩri itirĩ haha. Ĩĩ. Ngũrwe itũhire gũkũ. Ĩĩ. Na ngũrwe nĩ mĩthemba. Ĩĩ. Ngũrwe nĩ mĩthemba. Ĩĩ. Hena ngũrwe ũkona ngũrwe nĩ njerũ Nĩ biũ njerũ. kũrĩ ĩroka kũirwo ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũrĩ cina tũguoya tũnini kũrĩ itarĩ. Kũrĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ndikanyitwo nĩ thigari. Ngĩruta nguo. Ngĩcikia taĩri-inĩ. Ĩracikia taĩri-inĩ. Ngĩkuruma ta ngũrwe. Ngĩhitha mũtwe. Ai. No rĩu mũthigari oka acũthĩrĩirio e harĩa igũrũ rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndaugire auga. Ah, amebamba tu nguruwe. Lakini sundua nguruwe zingine zinakaa namna gani? Hii imepasuka. Na zake. Wapi? Akuga atĩrĩrĩ. Ngũrwe nĩ ĩrĩ kamũting'o. Kĩũria atĩrĩrĩ. Nani aulize? Kuna saa nguruwe inamesaga mkia. Ama Hii nguruwe zote we driver. Nake driver nĩ mũũgĩ mũno. Zingine ni za China. Hiyo mnaona Ni GMO. Hiyo mnaona mkia yake iko chini. Narema. Rĩu andũ othe akĩngeira nĩwageithio nĩ Njoroge wa Mandarina. Njoroge wa Mandarina kwanja wa Mandarina. Eciria mũno. Nĩngwĩrire ndũngĩmwĩta irio-inĩ. Ciaku ci nini. Ona ibu ona ũkĩmuona ũguo. Ibu. Ibu ona ũkĩmuona ũguo rĩ, ndũkanamũhũthĩrie atĩ mwĩrĩ ũguo. Kwĩ ndĩ arwarĩte ĩ. Akaigua atĩ heho gĩthũri. Ibu. Kaheho ũguo. Ĩĩ. Agĩtwarwo thibitarĩ ĩmwe ya goro mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Ndagĩtarĩ mũthũngũ rĩ, agĩũka akĩũria arĩa angĩ. Mugire mũndũ ũcio nĩ mũrwaru. Tondũ kĩeka? Ũrĩa arĩa nĩ ndandauti. Angĩkorwo e mũrwaru ararĩa ngũkũ igĩrĩ na cai rĩ. Ngũkũ igĩrĩ acoke uge njĩkĩrĩra cai. Na hĩndĩ ĩyo no aranegena kaigagio ka ngũkũ ĩmwe nĩ kanyiha. Mwende exhauster ndiĩ kana nĩacokete. Mwende exhauster? Ĩĩ. Nĩ ahũrĩtwo nĩ ciana cia thukuru ya Gĩkondi. Oh, rĩu nĩkĩ mamũria mũhĩndĩ? Nĩ aretanĩte atĩ mone ũrĩmi wa thamaki. Ũkana gũkũ mũhĩndĩ na nĩ mheshimiwa. Mheshimiwa Mũhĩndĩ exhauster. Mheshimiwa Mũhĩndĩ exhauster. Ekire ũguo ĩ. Mũhĩndĩ akĩrũgama. Reke ngwĩre ũrĩa Mũhĩndĩ acindirwo nĩ acindirwo kũrĩa Gĩkondi. Hathire atĩa? Wodi ya Gĩkondi reke ngwĩre ũrĩa Mũhĩndĩ acindirwo. Mũhĩndĩ exhauster rĩ. Akĩrũgama. Mũndũ ũrĩa macindanaga nake. Na tũcoke tũririkane naguo nĩguo arũgame rĩ, we ndũĩ ndatũire Gĩkondi. Atũire ona gũkũ. Na nĩaiguĩkaga. Na nĩaiguĩkaga. Ũrĩa aramatahia. Hau no mistake yokĩire. Mwende exhauster akĩrũgama. Kamũndũ gaka gakĩona atĩrĩrĩ gaka macindanaga. Mũndũ ũyũ nĩekũnjinda. Although onako karĩa katambirie rumors cia Mũhĩndĩ kũgũa rĩ. Ona tiko kaingĩrire. Ona tiko. Kana. Na karĩ gakũrũ. Rĩu Mũhĩndĩ nĩ ona atĩrĩ gaka nĩ gaka rĩu gatheka ũkona Mũhĩndĩ mikakati. Koguo na Mũhĩndĩ nĩ onaga atĩrĩrĩ ona tũracindana rĩ ona angĩkorwo no aingĩre rĩ no mĩaka ĩrĩ ahurũke nĩ ũkũrũ. Kwĩna by election. Kũgĩa na by election. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ agapenya wega. Rĩu gathe nĩko kambĩrĩirie. Gakĩambia gũcokanĩrĩria aikari a Gĩkondi. Kwanja gokenda harĩa akũrũ. Andũ aikia kura arĩa akũrũ. Mũhĩndĩ nake ndakĩndiri na yuthi. Awa Njũgũ wa Sobitero. Wa Njũgũ nĩ wa Gĩkondi. Na Wandahuhu. Na Wandahuhu. Na Maria. Rĩu rĩ, Mũhĩndĩ rĩ, Mũhĩndĩ exhauster rĩ. Gathuri gakĩanjia gũcokanĩrĩria reke gathondeke propaganda. Gakiuga rekei ndĩmwĩre. Ona siasa rĩu nĩguo ithiaga. Rekei ndĩmwĩre. Aciari a Gĩkondi ndĩrenda kũmũria kĩũria. Ũria. Na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Toboa. Toboa. Twarũagĩrĩra wĩyathi nĩkĩ twĩ Mau Mau? Toboa mwes. Nĩ tũmũndũ tũngĩ tũkoragwo harĩa thutha. Na tũtiũkaga haha mbere mũno. Twarũagĩrĩra wĩyathi wake. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ. Nĩguo mweci. Kwĩ mũndũ ũkĩte gũkũ. Toboa. Na posta yake nĩ ĩno. Gakoya posta ya Mũhĩndĩ. Handũ hakwa yako. Gakoya Mũhĩndĩ. Gakauga atĩrĩrĩ. Mũrenda tũthure ũyũ. Andũ arĩa matũhũraga na kũraga maithe maitũ. Nĩguo wauga. Ũyũ nũ? Nĩ pepero. Ũyũ nĩ mũbebero. Mũbebero. Ũyũ nĩ Mũhĩndĩ gati Mũhĩndĩ. Nĩ Mũhĩndĩ. Mũrenda tũthure ũyũ. Tũtigũthura cinyuĩ cia Sultan Hamud. Reke ngwire. Reke ngwire. Gagacoka gecokia ona no tukimuthure hihi nĩ moĩ ta rĩu niĩ no njuge andũ moke gwakwa matue nyeni na moe marigũ gwake rĩ nĩ mũraigua aretwo atĩa Wende exhauster ona mũtigĩtwo na andũ gwake rĩ wane witũ ithuĩ aikia kura nĩ athiĩ akĩũmaga. Na nĩ tabarĩra ya Kiki Show Christmas edition. Yes. Niĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria guka wanyu wa Kanairo. Aya mwĩna gĩthee kĩhenjo original wa kĩgotho na thũgũri kuma kũrĩa ngoma tupu pasi no kĩhumo nĩ Thũgũnũi area. Kũu nĩkuo base. No mũndũ agaceracera nĩguo ambe amenye Nairobi ũrĩa ikoragwo ĩikarĩte to ũngĩũka Nairobi mũndũ ahingahingũkaga. Ĩĩ Nairobi mũndũ amenya maũndũ nĩ gũkũ nĩkuo ũcemanagia na andũ mĩthemba yothe. Ĩĩ one nĩ ũcemanagia na mũndũ ĩĩ waciarirwo arĩ wa kuoya tũindo twene. Ehe, yes yes. Aigana akĩonoke kũrĩa ĩĩ gũkũ ĩĩ aigana akĩona gũkũ nĩkuo kwĩna indo nyingĩ cia kuoywo. Gũkũ nokuo no ũcemania na mũtungatĩri ĩĩ mwega na ũngĩ ũtakĩrĩ o mwega. Ĩĩ kũrĩ ũngĩ ũtarĩ mwega ũkarigwo ũyũ ũrĩa auma nĩ gwĩtwo kana nĩ kwĩĩta mekuo me gũkũ na nĩ meyũĩ tondũ ta rĩu handũ twĩrĩga rĩ no nĩ ndĩgũtarĩria rĩ. Ĩĩ na ndiĩ kana na ndũkanaige matonyo maku ma gũtungata handũ mahuti-inĩ no tokorwo nĩ wathiĩ ũkori o iria akĩmaharũkia. Ĩĩ akona no ũcio nĩ kũiya ire kwenda kũrĩa matonyo maku rĩ. Ĩĩ nĩwe kwĩ mĩkora ĩthiaga ĩkahingũra nginya kanitha ĩkaiya ĩgatua ĩgatua kanitha ĩyo nĩ mĩkora na makaingĩra na makaingĩra na makerwo borithi nĩ gũka mokĩte ĩ tondũ thimũ nĩ cianjia kũhũrwo makona rĩrĩ matige maiya kanjũ cio tungata cia mũtungatĩri. Ĩĩ rĩu magĩcema borithi mokĩte rĩ magũrũ rĩ makona atĩ ndungata cia Ngai nĩcio irauma ciĩna kara na ciroka cikua na nĩ ciumire hĩndĩ ciumire harĩa nĩ tũgũkũgoca Jesũ ga tũrũmeka Ngai. Rĩu ona kĩrĩa gĩatũmire mamenyeke rĩ kĩmwe rĩ rĩu nĩ tũine gĩgacokia gatagatĩ-inĩ nĩ tũgoina nĩ tũgũkũgoca Jesũ wangwan. Jesũ gatũrũmeka Ngai. Puo puo. Thakame yaku ĩtheragia. No tege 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 no no mamenyekeire maũndũ mangĩ mona Nairobi ndũngĩmonera kũndũ kũngĩ. Maũndũ macio tũraria we ũtarĩ woka Nairobi ndũĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi kuma rĩrĩa aciarirwo. Kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi kwĩ mũndũ ũtarĩ woka Nairobi kuma rĩrĩa aciarirwo. Maũndũ macio monekaga gũkũ gũkũ nokuo mũndũ akomboraga nyũmba na ti amĩikare agacoka agekĩra gĩbaũ post-inĩ ya thitima mganga mashuhuri. Yes. Aigua aigua kutoka Tanga. Yes, anaponya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wa mbombo maragwa kana kũrĩa kana kwa umĩte kwa Evans Wanyoike kana kũrĩa kwa Evans Wanyoike kamo kũu gũtitengũragwo. Ĩĩ kamo ĩĩ gwĩtagwo kamo. Ehe ĩĩ gũkũ kona andĩka mĩrimũ ĩrĩa ĩrathondeka hau. For example, for example ĩĩ nguvu za kiume nĩgetha ũngĩtua kũringa mũndũ ũguo ngundi mũhĩtanĩtie kana hendi. Ĩĩ Nĩ gũthokwo na hinya nĩ nyonaga handĩkĩtwo no nĩ njugaga atĩrĩrĩ rĩu ũngĩhota kũringa mũndũ hendi ũguo kana ngundi ũguo kana mũringe rũhĩa ũrĩa icio nĩcio nguvu za kiume. Ĩĩ ni karĩ ndũ atĩ nĩ ũkua mĩtũngi ĩrĩ ya maĩ ũguo na wĩna ĩngĩ haha ũguo nĩ ũgũkururia ngari we wĩika ĩhana ta ũhana ngari ĩngĩkwama nĩ ũgũtindĩka wĩika wagĩa na kĩ nguvu za kiume. Haya, leo ni birthday yangu. Oh, etagwo Sam Nixon Burwa kuma Kindaruma. Burwa Ndugire. Umuthi ni birthday yake. Happy birthday. Happy birthday. Our good shabik Sam Nixon Burwa Ndugire githoko konyo wa thoko ya Kayole. Konyo soko Kayole. Arauge mitambo-inĩ rauga Kiki Show, getting it loud and clear. Tugacoka tukona mundu urauga leo urandikite nyingi ati cio itingĩmenyeka anyitithanĩtie aya manyitithanagia message. Tuned ndani ya gari ya Molo Group KCL. He mundu wĩ ngari-inĩ ya Molo Group na nĩ aratũthikĩrĩria, ndiĩ kana nĩ hĩndĩ arainũka kana nĩ nakũ. Arauga ngari ya Molo Group KCL 750K from Nakuru to Naivasha ndere nĩ Kamwangi gakĩhũyũ Kiminda Ndirangu nĩguo arauga. Mekĩrĩte kameme. Salimia huyo ndere sana. Nĩ tondũ wa kwenda kameme na akĩenda ũrĩa akuĩte mathikĩrĩrie kameme wa Keiro wa Murera Kibo. Arauga twĩ mĩtambo-inĩ Murera Kibo ngoma tupu matangi Juda. No igua mũciĩ me base, mũciĩ me base. Kushwa tuvune kuma Gĩkoni akauga twĩ hamwe mũno, ngeithĩria andũ a Gĩkoni. Freestyle Kihenjo. Mimi nimejikojolea. Na nĩ wa mĩaka igana? Ũngĩra mũndũ atikinya itua rĩa kwĩugĩra mĩtambo-inĩ. Ũcio ugĩte. Mimi nimejisusulia. Na reke ngwĩre, reke ngwĩre. Mũndũ tondũ nĩ mũndũ mũgima, mũndũ ahota kwandĩka message ũka haha rĩ. Na nĩ shabiki damu. Akauga atĩrĩrĩ, mimi auga ambia Kihenjo. Ambia Kihenjo mimi kujikojolea. Haya. Aikorwo nĩ hinya, ndũĩ nĩ hinya mũno mũndũ auge ũrĩeka. Ndũĩ no uge no gũtheka ndatheka kana ndeka atĩa kana ndarĩra. Aikorwo nĩetĩkĩra kuga ameji susulia. Kwa he mũndũ mangĩ arahitha. Mabatiĩ gũkorwo makĩrehwo mbere ya kĩng'ang'a. Shabiki damu, shabiki damu. Oh my God. Ate hae Kihenjo na Kengei. Gwitũ nĩ gwathũka. Cũcũ witũ aitĩrĩria kagui karokire na ciro witũ maĩ mahiũ. Haiya. Kaumĩte kũ Nairobi? Era ciro aciare ngui nĩ cia ihĩĩ. Ta nĩ twĩkĩre iratũ cia cũcũ ũcio. Ati akora kagui kamaguoya gakomete gĩtĩ igũrũ. Na nĩ cũcũ cũcũ nĩ gĩcagi ngui komaga nja. Yagĩrĩirwo gũkoma nja. Rĩu cũcũ akora chiwawa. Tũrĩa twĩtagwo chiwawa, tũrĩa tũhana mũgeka. Tũhana rĩrĩ. Tũgui nĩ ũrakuĩra Sami botop gĩtĩ gĩa thutha kĩa ngari. Sami. Botop. Ũcoke ũhingũre ndirica. Ahana ko. Sami chiwawa. Kana mũraya witũ. Kwanja mũraya witũ nĩwe ũroka mũno. Ona gũtũkuĩtaga chiwawa. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Martin wa Murang'a Shato. Martin wa Murang'a Shato, salimiana huko sana. Ni ucio ni athire gutwara family yake handu mangiruma kanyamu. John Kimani kumanya bariraria arauga ndiko tune. Joan Shikegwa akauga kiki ndani. Muthuri wĩtagwo Ngotho wa kuma kuria Maji Mazuri. Ngotho wa thiũrũrũka. Aini tondũ wĩtagwo thiũrũrũka arauga tuko ndani. Ngotho zunguka. Ĩra Kĩhenjo nĩ agũtumania. Haya, atarĩ ceceni moko-inĩ ma andũ akũrũ na mũtiga na mũtangathe mũtekwanĩrĩra. Na tugire ceceni thaa ici tũranĩirio moko-inĩ ma ngomi. Maina mũgeka kuma Kamuru arauga mĩtambo-inĩ Kuria wa Kariara Snacks Nakuru. Arauga tuko pamoja sana. Nĩwageithio nĩ Alex wa Jamii Pishori. Sa Alex wa Jamii Pishori ndakĩrĩ o kũrĩa Mwea. Na Jamii Executive Gardens kũrĩa Mwea. Rĩu ndũĩ nĩ hĩndĩ rĩu marakĩgetha mũcere. Rĩu mũcere wĩna raithi. Mũcere hatarĩ wĩna raithi. Ĩĩ ndũĩ nĩ hĩndĩ maragetha. Ũguo na rĩrĩ. Ta rĩu na tũngĩambata ũguo rĩ. Tuweke matatu twambate ũguo kana tuone mũndũ gwĩka atĩrĩ. Tũkuona kamũcere kega. Tũkuona kamũcere harĩa ha Alex. Tũgeithĩrie staffs othe na kanda iria ikuagĩra nduthi hau nja wa Jamii Executive Gardens kũrĩa Mwea. Mere tutapatana Ndumo ya tarehe 31. Tumo tarehe 31. Tarehe 31. Ira ti Samido rakĩrĩ kuo. Ira ni Samido arĩ kuo uma majuu. Yes. Nĩ ũndũ wa mambe mamũhorerie. Nĩ mathĩna marĩa onete. Ndĩrakwĩra kwĩragwo erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũrogi. Zabindu rĩ Ngai witũ amwe hinya. Karangu nĩwe rĩrĩ. Karangu nĩwe ũraheo award ya kũmind your business mwaka ũyũ. Mwaka ehe. Kwanja harĩa hatuthũkĩire gĩcanjama nĩ harĩa rwĩmbo rwa Karangu chorus gĩbungo kĩrĩa kiugaga na ningĩ mwara hũri wa ngũĩ. O hĩndĩ aina hau akĩrĩkia ũguo rĩ ũrĩ arathi kũrĩkia ũguo rĩ Karangu ũka ũyũ mũnene ũyũ senator igua ũyũ senator nĩenda mũthuri wakwa nĩguo arauga ndauga atĩrĩrĩ ndĩmũthukie nĩ kĩama na ndĩrenda mũthuri wakwa. Ngai mũthuri wakwa. Karangu rĩ oneire. Karangu rĩ ainaga arorete na mwena ndakaigue. Cuba ĩngĩũka kĩrute kĩremba. Na no nginya tondũ gĩkĩnyitaga gũtũ mũno rĩ kĩremba na gũtũ wa mbĩũ ciake cia mwena ũmwe. Karangu no nginya ũkamenya harĩa ũrainĩra ona ũkĩinaga. Wageithio nĩ Ruse Kabore. Ruse Kabore asante sana. Gagatugeithie mami wao na baba wao Mr and Mrs Cyrus Kabore me Karimeno Kieni Nyeri. Dan Mokorino wa Kiadutu uko namna gani akauga nĩ ndĩramũthikĩrĩria mũno Mara wa Manchester mĩtambo-inĩ Chege Jesse wa Silver Mist Garage. Ũyũ nake etagwo Chef Martin Jero Maina kuma kũrĩa Nyeri mĩtambo-inĩ Gĩthua koine wa Macaria na mũndũ gwĩtwo Chef Martin Jero Maina wĩ kũrĩa Nyeri ũtũgeithĩrie rĩrĩ tũgeithĩrie gathuri karĩa karata gaitũ mũno getagwo Mũrage wa harĩa Modern Furniture. Modern Furniture Pacific kũrĩa Rware. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa mainũkĩte na nĩ mũrenda gũkorwo mwĩna ũndũ ũcio wĩtagwo stable living. Mũgere ha Mũrage mwe itanda aturaga itanda cia mbao pure iria na cikohona na ti iria ũrĩa mũmũ biũ. Amũrage no ho ngĩona gĩtanda kĩra match your character. Tondũ tondũ rĩrĩ tondũ atumaga itanda na bimu. Mũrage. Nĩ gĩtanda kĩrainũkio mũciĩ na tiba na nĩ kĩmwe. No ndĩrakwĩra tondũ bimu cia mũiri kĩu ũrĩa mũngĩrũgarũgĩra na ciana tondũ bimu cia mũiri. Ngai wageithia nĩ Eddie. Eddie ũkana gũkũ Eddie MCA wa kũrĩa Nyathuna. O Nyathuna ũgeithĩke mũno mheshimiwa Eddie arauga show iko moto mbaya pop. Ona hande ona mũndũ gwĩtwo Irene Rock asante sana mwera team Shaja muka mwena Magi wa Riwel aigua gũkũ mĩtambo-inĩ ũkana gũkũ Joan Shikegwa Gĩcohi wa Starehe mũthimo gĩũkaga Gatetu Andoiti Mũgoili Njeri Gathuri Teacher Dan kuma Naivasha ũkana gũkũ Rubez mũtũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Karoki wa Matinga haya ũkana gũkũ Molem Jipman nĩ wageithio nĩ Mĩgũnda Mĩgũnda ndĩthiraga Nĩgoro ĩgĩaga no ngenda gũtũnyita hũra thimũ 07 82 82 82 he andũ 07 he andũ ingĩ akũmaigua kameme-inĩ rĩ Niĩ no njigue no kuga ti kameme. He andũ itangĩigua niĩ ndigũkũhenia he andũ itangĩigua kameme-inĩ njiguaga gaka ti kameme. Ĩĩ ta rĩu ũngĩtinda wa mbere nĩ mĩgũnda mĩgũnda namba nĩ silo njĩtagwo Kĩnyua Kĩnyua iratũ geithĩka mũno. Director wa Maono Land Limited nĩ ũmwe wa atangathithia arĩa merehaga gũkũ kameme-inĩ na he mũndũ aragũrĩire mũgũnda we mwenyewe mũndũ arĩ na thĩna arauga ũyũ mũgũnda ndũgũthira ndũgũthira itanete Ũmwe ta thigũkũ aramũhe free of charge ake nyũmba hau. Mundu ucio ungi ingĩikara kameme-inĩ na ndimũigue njiguaga ta ngũrwara rĩ, njĩtagwo wara nĩ njenga. Mũciari mwana ti kĩbini. Ngai, mundu ucio ũngĩ rĩ, mundu ucio ũngĩ rĩ, na ndikũhenania niĩ ndĩraria College preparatory ũcio nĩ ara ni njenga ĩyo ona ũcio nĩ kameme damu ũrĩa ũngĩ, na niĩ ndĩraria na ngoro yakwa. Ĩĩ, ũrĩa kũrĩ ũcio ũngĩ nĩ Zakari. Ĩĩ. Ĩĩ. Zakari wa ribota. Ĩĩ, of course. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemanĩtie na gavana nĩaugire wega ta wega ihĩ cia Kiambu iria irorete kũruithio. Agĩtarĩria hau rĩ, onaga tarĩ we. Nĩaugire wega ihĩ cia Kiambu iria itanyĩtwo kũruithio maheo nginya mataro. Akĩheanũkwo hau no anũkĩirio, anũkĩirio biũ wega ta wega atĩ ihĩ iria cia Kiambu nĩ mekwendwo mataro tondũ mbeũ yendaga gũtirĩrwo gĩtiribũ-inĩ kĩu. Ihĩ ciothe iria irathiĩ kũruithio. Kejo ũgũka mwena ũyũ. Mama wake ni ngũbia. Mama wake ni ngũbia rĩ, na nĩ ndĩaugire hena andũ mekwenda kũhingĩrwo thaa ici. Nĩkĩ mama wake nĩka? Mambura maya rĩ, hena andũ mekwenda kũhingĩrwo na niĩ nĩ ngũgũtarĩra andũ arĩa mabatiĩ kũhingĩrwo thaa ici. Andũ acio twamarekereria onakorwo mekũhingĩrwo handũ nyũmba makarekererio thigũkũ ciathira. Thigũkũ yathira rĩ gũkahingĩrwo. Hena andũ ndĩrenda mahingĩrwo tondũ andũ acio no either tũmage ona nĩ twarie na atumia ao tondũ nĩ maratũigua. Ini matecabi mahingio na matecabi. Ke ngũtarĩria andũ arĩa ndĩrenda mahingĩrwo. Hamwe Ken Ngũbia. Ngũbia nĩ ũke ũcio nĩ ahingĩrwo nginya mambura meke atĩa mathire anine kĩrĩa nakĩo. Ĩĩ. Ehe. Papasi Mũbenje. Papasi Mũbenje. Ũcio nake nĩ ahingĩrwo anina kĩrĩa nakĩo. Ĩĩ. Washington. Gathuke mũndũ. Ũcio ũcio ndamũmenya, ũcio rĩ, ũcio rĩ gathuke mũndũ, ũcio ndamũmenya. Ndĩrenda mahingĩrwo. Ĩĩ. No ũngĩrenda tũhingĩre? No tũhingĩre mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. No tũhingĩre mũndũ wĩtagwo mũrata wakwa wĩ kũrĩa ABC Wholesalers kũrĩa mwena wa stores kũrĩa mwena wa Karatu wĩtagwo Mũiga. Tũhingĩre Mũiga. Funga ye. Arĩkĩranire kĩrĩa nakĩo. Mũiga nĩ ahingĩrwo. Nĩ ndĩreciria no tũhingĩre. Mheshimiwa Maina wa Limuru. Nĩ ndĩreciria no tũhingĩre Mũcina wa Chemist Mineral Water. Wa Chemist Mineral Water. Ahingĩrwo na harĩa cabi kũigwo rĩ, akorwo nĩ araciona. Na hoho ngui. Heho ngui ũndũ nĩ ĩragarũrwo ũguo. Nĩ tũkwenda tũhingĩre. Mũcina wa Chemist nĩ ũrahingĩrwo. Ũcagũra harĩa ũkũhingĩrwo. Andũ arĩa ndĩrenda mahingĩrwo nĩ acio nginya mambura mathire. Nĩ tũgũcoka tũhingĩre Boni wa Kĩhurunjo. Ĩĩ, Kĩhurunjo kĩu nĩ kĩhingĩrwo. Nĩ kĩhingĩrwo kĩu. Kũrĩa gaciĩ. Ĩĩ. Nĩ tũbatiĩ kũhingĩra Mũthoni wa Kĩrumba. Akahingũrĩrwo tũkĩrũgia mwaka. He ciana igĩrĩ ibatiĩ kũhingũrwo cia nyina ũmwe. Nderitu na Njũ. Anderitos. Nacio magĩrĩirwo mahingĩrwo na mahũrwo. Acio mahingĩrwo na mahũrwo. Ciana icio ciĩtagwo Doritos nĩ cia kũrĩa, nĩ cia harĩa hetagwo atĩa harĩa karima-inĩ karĩa ũkĩambata wauma wauma Makũhingũrwo acio auma marwa ĩĩ ũkĩambata ũguo ũrorete kũrĩa kwa rĩrĩ na the Nderitus magaithĩke me kũrĩa Nyĩrĩ icio ciana cierĩ nĩ ihingũrwo hau icio hau ũrauga mahingĩrwo ithuĩ matindirorete kũrĩa ũrorete gwa Thurai mũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda show ĩno twarĩkia ahingĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joel Njuguna nĩ ahingĩrwo kuva driver kuva makanga Ona we ndakorire Wambu wa Mĩrũ etiranĩtie na mũtĩ Wambu atekũhota gũthiĩ ngĩmũria nĩkĩ Wambu nĩ ndaringa kabachi rĩu nĩ gatũ kau nĩ ndaringa kabachi ngĩmũria kabachi nĩkĩ ona ndũgakahutie kaĩ keha ngĩmũria kabachi nĩ gatũ nĩ mũrati no gatukania na Sharome koguo tuge atĩrĩrĩ onawe ũtahingĩirwo wĩtheme kabachi no andũ acio nĩ tũkũhingĩra nginya mambura mathire wĩtheme kabachi nĩ mũrati no gatukania na Sharome na wĩtheme gathuri ngoma gathuri ngoma nĩ karĩkũ keho gacoretwo gathuri gacoka gacorwo rĩrĩ caitani anyitĩte rĩrĩ nona homa ya caitani gacoka gakenyita haha kau karurumagia nginya ngari ngari iria yagĩte maguta ĩgathambia nginya kaburaita wekĩra nĩguo nĩ ũgũthiĩ nayo ũthiaga nayo ũguo ũthiaga nayo ũguo na rĩu kwanja reke ngwĩre ona kũgacũra na andũ arĩa mũrathiĩ gĩcagi na mwĩ gĩcagi na mũkinyĩte tafadhali tigai kũhe mũndũ ũtahũthagĩra kinywaji ti tondũ tondũ nĩ hĩndĩ ya mambura o mũndũ wothe muona mũkahe atĩ mũkamũne kinywaji atĩ we ũkanyua kinywaji atĩ nyua kinywaji wa wĩ mũrebi kana wĩ mũkora kivyako ũcoke ũmenye andũ angĩ tarĩu korwo nĩ kũndũ ta Rift Valley andũ arĩa marathiĩ Moro Njoro kũndũ kũu ũmenye kũrĩa rĩ kinywaji kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kaingĩ mũtarĩ kuo ti kĩu mwĩnakĩo yes nĩ ũtiga harĩ ũtiganu mũndũ wa kũrĩa rĩngĩ amenyerete mũkebe ũmwe wa buthaa na inyuĩ mũke na kangara muhe mama wanyu kangara John Muthii one na mama wanyu ndamenyerete atarĩ kũigua mũgũnda mwĩ kwanyu mũciĩ kana gathuri mũkaigua he mũndũ wagire no mũgũnda mabebe-inĩ nĩ mũraigua kũu mabebe tondũ ndarahota kwĩyoya na kanua rĩ nĩ kaingĩrire tĩri mũigue mama wanyu mũgũnda kana ona baba wanyu ndahũthagĩra kĩrĩa mwathi nakĩo na korwo rĩngĩ mũthe wanyu nĩahũthagĩra tondũ ndũgũkĩmũria na akĩhũthĩrĩte kuma rĩrĩa agũciarire ndwĩmũria rĩ kana korwo nĩ mũhenirie atĩrĩrĩ nĩ thota ici ndũrũ nĩ mũthemba wa thota ici ndũrũ no no mũmũhenie nigetha rĩrĩ akorwo e kĩmundi kĩmwe na inyuĩ ũrĩa mũrenda he mũthuri arĩ mũrwaru maitho na nĩ mũkũrinũ ndikanĩrirĩte na karango nĩrĩ okorwo nĩ wa kĩrĩa twanjĩra nĩ wa kũngũre kana nĩ related nĩ wa mathioya no mathioya nĩ brother ya guka wao wa karango kuna karango no amwĩte guka mũkũrinũ ũcio rĩ ciana irainũkire iraiga shopping hau na itinamwĩra ciana iraiga shopping hau ciramba guthi ku mbururu no itinamwira ati ni ki ki hau itinamwira na itinatumura riu okerute we no kwaura aramaura we aramaura aracoka ciana iracoka irathi ciana iracoka irathi ikageithania kambi na baba wao ri ni ari thina wake wa maitho wa maitho riu ciana ciathi kugeithania uguo ri muthuri ti akianjia guberegenya tuindo hindi no nginya akaruta akauga ni marehe cukari ni marehe mucere ni ekuigua ekuigua one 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 uyu ni chumbi ehe icio ni ekuigua arakinya handu tũnyamũ tũrohetwo ũguo tũtandatũ tũtandatũ ici thota cia nĩkĩ moka na thota mũingĩ ũũ na kaĩ ona nĩ mehirie tondũ thota gũkũ wĩ raithi tũngĩgũrire atĩrĩrĩ MC nacio ciana citingĩũka na thota cia mĩkebe kĩrĩa kĩnene nĩkĩo kĩega no kamũira moke rĩ reke nyambe ndĩ Thota å ndä å rute ihuti. Nä marutä re thota ihuti kahå ra kamwe. Anina rauga aya nä macionaga Nairobi, reke hå re kangä. Nako araringa. Na kararinga anga tå ragä ra we. Arongerera kangä. Arongerera kangä ta gatatå. Arĩa nĩ megũka. Arauga atä rä rä tå tå ngä turanä ikombe-inä rä nä cuba ĩmwe tũna. O tũrĩa tũnini tũnini tũnini. Aragũtha kangĩ. Aragũtha kangĩ. Tũna arauga nĩ ekũnyua tu tũngĩahũmũka na ciana ciacokereria anyue makĩaragia. Ciana iracoka kĩndũ thaa 2 ũtukũ nĩ rĩu matirĩ nyina na nĩ ahurũkire. Rĩu ciana cigĩkinya mũciĩ Rĩu rĩ no rĩu guka wa karangũ. Guka wao. Guka wa karangũ rĩ. Rĩu no guka we. Nĩ wa AK Israel. Arakĩringithia thĩ. Arakenyugutire kĩrĩa-inĩ. Ciana iraigua cienja oi Jehova ndetana na kwe. Nĩnyitĩte ta thanda ya ũgimbi. Ndĩnyihĩtie Jehova ciana itanakinya ngũgiagwo no maitho rĩu thĩna nĩ warũkire kinya magũrũ ndingĩhota gwĩtwara. He wonje ũmwe. Jehova nawe nĩ watua gũtua nĩ wonje ũrĩkũ ngũikara naguo mwathani nginya kĩremba kĩrĩa ndũirie mĩaka 60 mũtwe. Ndiũĩ kũrĩa kĩrĩ. Kĩaritũra ndaigua tarĩ gĩa koroga. Na kĩhara gĩakwa kĩigana taritari. Mwathani ndũkareke ciana icoke inyone njaga. Nĩ moi mũtwe nĩ njaga. Nĩ njaga. Ciana irakira nja. O mara matikũingĩra. Ciana nĩ kũmaka. Ciana ikĩingĩra rĩ mũthee aremirwo gũthiĩ ikaria ihiga rĩa riko. Na rĩrĩ na kwĩna mwaki Na mumbĩke. kwĩna Jehova ndũkanyanĩke njaga yakwa ciana igĩcoka. He hinya tu mwathani hote kuoya kĩremba kĩrĩa kĩrĩa arĩ We nĩ arakĩona. Agĩthiĩ gũkĩgucia na rũkũrĩ haha rũrĩa umbĩkĩte rĩ kĩragwata. Mwathani ndahoya we hinya hote kuoya kĩremba kĩrĩa. Ciana ikĩingĩra rĩ ikĩhũgũka na haha kũrora rĩ shopping-inĩ rĩ mũthee aturũrĩte nguana na inya. Simino. Ciro wa Uhuru Market rauga atĩa? Ciro wa Uhuru Market rauga niĩ no hikire kĩhenjo. Rĩu ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ na ndacokera. Aige anyite ciugo iria njĩrire ũrĩa. No angĩkorwo ndũrĩ ndagĩtarĩ. Mĩaka ĩrĩa ĩna gathee. Nĩ ya ngui. Nĩ ya gũkũga. Kaikarĩte harĩa. Mĩaka ĩrĩa ĩna gathee nĩ ya gũkũga. Na nĩ ũru mũno Ciro ũtũre njera gathee gatumbũkanĩire moko-inĩ maku. Njoroge James arauga atĩrĩrĩ tokeni huko. Aya mena Esther Hadasa. Mena Esther auga atĩrĩrĩ simtoke huko. Oi Njoroge eke tuge ona nyaga wa Donald Survey hayo tũkũmuonete mena ngiri. Mena Keni ngiri. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ kũrĩa kũrĩa gũgwĩtwo Ngurubani Jamii Executive. Nĩguo kũrĩta kwĩna mwago ũmũthĩ kũrĩa Jamii Ngurubani. Ehe. Ĩni no rĩu kũu mũno rĩ kũu no gũthĩrĩrĩkana kĩndũ gĩtagwo kũkũ kĩbĩra. Kũkũ kĩbĩra ĩhana atĩa? Ngũkũ kĩbĩra rĩ ĩkoragwo nĩ kĩrĩa nĩ ngũkũ kĩbĩra ĩkoragwo nĩ ngũkũ ĩgacamũka ĩgekĩrwo kabiribiri keho ndimenyaga ũrĩa gekĩragĩrwo arabu gekĩrwo rĩ rĩu noyo bahati no ta nĩ ta kĩbahati ũguo tondũ bahati rĩ bahati bahati na yetirwo bahati tondũ waikia guoko gĩthani-inĩ No ko nĩ bahati. Wĩcirĩtie nĩ gathũri woya ka ngũkũ ũkoya waru. Ũgaikia ritho ũkona kana nĩ kaiga ngio. Kuku bahati rĩ atĩ tondũ Nĩ kũbahatisha. Rĩu mũkĩrĩa mũrĩ aingĩ. No igue oya thani ũguo ũrute mũtungo. Ũrute mũtungo hĩndĩ ĩyo kugaga nĩ kagũrũ. No ũikie guoko ũguo wĩcirĩtie nĩ woya kanyama ke atĩ kaiga ngio rĩ ũkore nĩ ndũma. He mũndũ rĩrĩ he mũndũ wathire atĩ gũikia guoko kuku bahati Nyĩrĩ kĩruta kĩgwa. Ĩgĩikagio nginya thĩinĩ wa kuku bahati. Nĩ ũikia guoko ũguo ũkaigua haha rĩ. Wĩciĩtie nĩ kĩrĩa. Please, please, twĩre tũreka tuone mbia niĩ tigana nani rĩu. Nĩ gathagu. Wakora nĩ ndabibi. Haya. Nĩ ithaa rĩa thaa 9 nginya thaa 10. Sisi tutatokea sasa. Thaa 10 na harĩ ũndũ ũngĩtuĩka ũigue nĩ twathiĩ nginya thaa 1. Ndakwĩra ĩno show ĩnyuaga mũndũ. Ũkarora hamwe. Ona tiga wahe kĩrĩa rĩ. Yes, yes. At least no hota kũmona wega. Ona tiga ndakũnengera rĩu ũrahota kũmamũrĩka. Tiga wa ndora rĩ. Ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ. Na hendaga ũguo. Singekuwa mahali ningekuwa. Yes. Asante sana Singleton. Nĩ wagaithio. Singleton nĩ kuga atĩrĩrĩ. Mũrĩ andũ mwekana mũhana rĩu mũtirĩ mwĩ masingo. Ti tondũ rĩu tũkoragwo rĩrĩ tũkorwo na baby top. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngoragwo tũkoragwo twĩ team. Yes. Rĩu ĩyo twĩ masingleton. Wagaithio nĩ Ndirango wa Hardnut. Ndirango asante sana. Kũrĩa Thĩka. Nĩ wagaithio nĩ Benso. Benso no mũthĩ actually nĩ birthday ya Benso kũrĩa Thĩka. Birthday ya Benso. Tagwo Benson Ndwati. Mũthĩ Benso nĩ akinyia mĩaka 89. Anyihagio nĩ nguo. Amu akoragwo arĩ chairlady witũ. Ehe. Benso asalimike sana. Alex wa jamii tũma rĩngĩ. Tũma. Na nĩkĩ andũ maregucia na thigũkũ ũguo? Nĩguo kwanja mũcina wa chemist, well, you have to behave man. Mũcina wa chemist tuĩka mũthuri o ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthuri. Ona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kahũra wa kũrĩa Golden Dream. Mwendia wa mĩgũnda. Ona mũthuri ũgwĩtwo Moses rĩ. Na mũtumia wake ũgwĩtwo Karo rĩ. Haha rĩa Valentine's wine. Igua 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 kwanja kĩrĩa marendia. Kama igua kĩrĩa marendia. Arĩa bypass ya Kamakis. Ni nini nyinyi? Ni nini hamtutaki? Kaĩ mũtarĩ na thota. Yona mwaura. Tũnyue thota na kanyama. Yona mwaura. Engineer mwaura. Mũndũ itangĩenda ngeithie itangĩenda andehere kĩrĩa arĩmaga thaa ici nĩ manjĩ. Chau ũrĩa chauthi. Nĩ ũkwenda spinach? Thaa ici ndikwenda. Thaa ici ndĩrenda rĩrĩ ta rĩu Wakiki nĩwona Wakiki? Wakiki ara bypass. Wakiki. Kagũkũ gagathondekwo ũndũ gagathondekwo gagathondekwo ũndũ. Twenda rĩu andũ ta Wakiki. Ta Wakiki. Nĩ wageithio nĩ Jimmy wa Hideout. Jimmy wa Hideout asante. Tau jaha Jimmy wa Hideout rĩ. Aranjĩra atĩ mbũri yao yora ĩng'e. Tĩ yora ĩng'e. Ũcio nĩ ũkarĩ mũtheri. Atĩ mbũri yao yora ĩng'e atĩ mamĩtheca. Ĩyo yahiũka. Tĩ yahiũka. He mũndũ wamĩikia ngari mbuti. Akarutĩre ngai mbere. Ũkana mbarĩ yothe ya Njogoo Kĩmakia matongoretio nĩ Richi. Richi nawe onawe thigũkũ Richi ona nyamũ ya gũtinda ũkĩirwo. Mbarĩ ya Kĩmakia. Lazima mshtuliwe. Mbarĩ ya Kishtua mwagĩrĩirwo kwĩmakia inyuĩ enyewe. Tondũ nĩ inyuĩ Kĩmakia. Bishop ũgwĩtwo rĩrĩ. Wagaithio nĩ Gavana Mwangi wa Iria. Gavana Mwangi wa Iria. Ĩni. Ciana cia Mau Mau. No nginya. Araugire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio andũ acio marageria kuga ũhoro wa mũtumia wakwa mamenya no niĩ Kenya ng'ima njaragĩria therũ ikaigua. Mũndũ ũngĩ ndekwenda etha mũtumia tũmũranjĩrie tũmũgũrĩre matigane na wakwa. No matigane wa Mwangi. Ĩyo nĩ njamba, ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Niĩ no niĩ njaragĩria therũ ikaigua. Ĩyo nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Rĩakũgeithia mũno. Na Bishop ũngĩ wa wĩtagwo rĩrĩ. Bishop Jeremiah wa Werũ. Wa kũrĩa Church of the Lord. Bishop Jeremiah wa Werũ no aruta wĩra wega mũno. Ageithĩke mũno. Nĩ ona yahe akũrũ thigũkũ. Ngura wa Thĩka nake to arakĩmanengereria tũria na gathota na gakeki. Nĩ amanyitĩrĩire kũrĩa mena Lydia Mwangi mena mũndũ ũgwĩtwo Bro Bruno. Bro Bruno Peter wa Ngoigua nake ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ athire na kameme karĩa Karĩa gake. Peter wa Ngoigwa ndatigaga kameme. Nĩ kameme nĩ ngari. Ĩĩ kakambati ũguo. Ngoni wa Thũitarĩ aroria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩhenjo ingĩrũgama nake atĩa maica make macenjie? Ngoni wa Thũita kũrũgama na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩhenjo nĩ gũtigĩrĩra harĩa ũrĩ thaa ici no wamba wacoka harĩa thimũ-inĩ. Ũinye. Ũhinye kĩrora hinya gĩũke na gũkũ. Account name. Ithuĩ twĩbange hone. Account name. Name wĩkĩre. Mimida tuone kanyamũ. Nĩ nini. Ũguo nĩguo ngĩrũgama na ini. Na ndiũĩ kana ainũkire. Nĩ arathiĩ gĩcagi. Kũrĩa kwa nyina wa Gakenia. Ĩni tondũ ona kawaya rĩ. Kawaya ndũĩ arĩ ona kũu. Ũcio megũ kũu makĩrĩa thigũkũ. Kata ndiũĩ kana nĩ aracokire ndatigĩte mathiĩ na Nyox kũrĩa Maldives. Kata ndarĩ aracoka. Marĩ Maldives. Ĩĩ to mbica iria ndĩronire ira rĩ. Facebook kata agĩtubĩra rĩ. Magĩtubĩra kũrĩa rĩ. Mathioya. Kũrĩa. Mbica icio ndacirora wega rĩ. Nĩ iraregire. Maldives. Iraregire Maldives. Ndona haha rĩ. He handũ hetagwo he kamũkawa getagwo kũhĩtũkĩra kũrĩa Maldives. Kũrĩa mathioya. Na tũgeithanĩrie rĩrĩ. He handũ ahĩtũkagĩra haha. Nona haha maragwa haha ũguo. Harĩa maragwa town. Nĩ handũ hĩtũkagĩra ũguo. Hetagwo Almasi. Koguo tũgeithanĩrie hau na rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhĩtũkĩra raini ĩyo rĩ. Tũhutie wake. Na andũ othe a Almasi mageithĩke. No ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcohi wa Starehe. Gĩcohi wa Starehe asante sana. Gĩcohi nĩ ndĩrakuona. Yes. Saruma wa Summit. Aha. Akigeithĩke mũno. No ageithio nĩ senator wakwa wa kũrĩa Naikuru. Etagwo Mheshimiwa Kiroche. Kiroche. Nĩ akũgeithia mũno. Mheshimiwa Jane. Asante sana Jane. Kũrĩa Facebook ya Kameme FM official. Tondũ auga Jane Kiroche rĩrĩa gũbatithio nĩ ũrĩa. Nĩ Nĩ Jane kana no ũkorwo hena rĩngĩ. Jane Kĩhara ti mũmbunge wa kĩrĩa? Wa Naivasha. Wa Naivasha. Ũyũ senator rĩ. Marĩtwa make rĩ. Senator rĩ. Tena marĩtwa ma rĩu tiga wĩra. Tena marĩtwa make. Yes. Andũ acio nĩmo tũretha thaa ici. Nĩmo. Make me mothe nguonaga tarĩ Jane. Gũkorwo nĩ mũthuri wake gũkũ ũmwĩre Jane nũ. No ageithio nĩ Mwangi Priscilla Kĩng'ori. Mwangi Priscilla wa Kĩng'ori. Macawa nũ ngũtũma. Kawa ngĩthĩ acio mekũrĩa Kameme FM official. Macawa nũ ngũtũma wa ũtũmathie we mwenyewe. Tinda ũgĩtũgia. Tony Peter Ndong'o. Kimla Shiro wa Prestige. Jane Wanjiru, Naomi Recha, Grace Kiarie, Kihara wa Subukia, Purity Jambi, Roger wa Nyama, Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anthony Nyambura, Dan Duati Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Fred, Wero Paul, mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi. Esther Thathi wa Mũnyuko. Acio marĩ o kũrĩa Boni Njaũ rĩ, nĩkĩ makirĩte ona gatibarũ karĩ kwĩhia marehia? Na Martin Kĩrĩma. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi MCA wa kũrĩa Gĩthũraya 45. Haya, hahe mũthuri ũroria ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania nake. Arauga atĩa? Joel Musembe. Arauga atĩa? Aroria atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩhenjo nĩ atĩa ingĩmũteithia mũtũrĩre wake? Kaba ndona kaba ngue nĩ thĩna handũ ha gũteithio nĩ Mũcembe. Kĩũria nĩ gĩcoku. The question has returned. Nĩ mũndũ nĩ aroga andũ arĩa megũteithia tondũ mekũina thĩ ng'ima. Commercial Legion East Africa and even the South African. Message ciabuatana igĩrĩ. Yes, yes. Nĩ maũria thimũ yakwa. Ciabuatana igĩrĩ. Tondũ no gũtwĩnjoa maratwĩnjoa. Ciabuatana igĩrĩ. Yeah. Joeli. Number 2, Garoya Junior. Garoya Junior. Yes. Garoya Junior. Nĩ njethera wĩra wa gũkama handũ. Gathege gũkũra rĩ. Gathege gũkũra rĩ. No kengenio handũ. Ndũĩ gũkama gũtirĩ thĩna. Akĩrĩ kũgwa ndoo, kũgwa rungu rwa ng'ombe na ndoo. Na no igua ageithio nĩ andũ a rangi ũmwe. Na nĩ rangi ũmwe. Nĩ mbira ũtheri. Ona ngacokeria Ngai ngatho ndirega kũgeithio nĩ makara. Rĩrĩ he mũndũ wa kũgeithio wĩtagwo rĩrĩ nĩ arateng'eretio nĩ mai. Ndauga atĩrĩrĩ, kinyua wa iratũ tũtigĩkorwo tũikaraga haha mĩtambo-inĩ ya Kameme wa Maono Lands Limited mĩgũnda ithiraga nĩgũrũ igiĩga. Gũtũnyita silo Acoka 7. Atä gå tå nyita mä gå nda silo 7 acoka kä å tuete mwaka å gå thira ithuä tå thee tå tå twakameme tå tå rarä a kä ndå gä aku no na kå hoya ti gå kä iya One. kinyua wa iratå you have to behave. Eh? Na må ndå kå muona mwä re na acoke amuoya må hingä re ahingä rwo nginya tå teithie. Nĩ ekũhingũrwo nginya rĩrĩa atũteithia ona nĩ ũteithio thimũ-inĩ. Acoke ahingä rwo acoke ahingä rwo nginya tå teithie. One. Haya hena må ndå auga atä rä rä Yes, ũkana gũkũ. Niä ndä na ũteithio wa kĩhenjo. Nĩ Ũteithio wake nĩ ndĩũĩ nĩ kwenda njũke oro rĩu acokerere mũnene wa ita etagwo Bishop Mwai wa Jesus Winner Ministry. Ĩni auga kana nĩ ũkwenda oke erehe haha. Ni Bishop Mwai wa kũrĩa Jesus Winner. Mena mũrũ wa nyina Apostle Kiongo. Inyuĩ nĩ njũĩ no mũnyitĩrĩre to ti rĩa mbere kũnyitĩrĩra nĩ mũkoretwo mũnyitĩrĩire. Ona thaa ici nĩ mũrenda gwĩka. Thaa ici mũrenda gũka. Hihi mũroka na thimũ kana mahoya. Kĩũria nĩ gĩkĩ Bishop mũgĩũkaga na Pastor Kiongo mũkĩra wanyu hana atĩa? Apostle Kiongo nĩ thimũ nĩ Apostle Kiongo nĩ thimũ kana mahoya na niĩ no njuge ngwenda kĩ mũrũrie tondũ citingĩkorwo ciganaine ona mũkĩngũthaga na mahoya mũrũrie riboti cia thimũ ona mũkĩndeithagia na mahoya thimũ nĩ arie thimũ nĩ nore thimũ nĩ nore. Mũkwĩraga ndegenye rĩ ndegenye nĩ yatengeretio nĩ AP nĩ thigari akorete athuri marĩ teraini handũ maikarĩte thĩ na atumia akũrũ metereire kũnengerwo mbeca cia andũ akũrũ. Karehũra ndegenye karehũra ho karehũra ho mũthuri ũmwe arorio kaĩ ũkire na mwana gũkũ ndegenye auga niĩ ndĩ mũthee na nĩ ma marora marora mwena ũyũ nĩ mũthee no nĩ aroririo mũthee ũyũ ina soprano nĩ waki na nĩ arariganĩrwo ũguo agekĩra sheng nĩ arĩrwo okĩre nĩona nĩ gwathũka erwo nĩ mũthigari simama hapo mzee arahĩtũkire boda boda athiĩ boda boda ĩthiĩte biũ rĩ aramĩhĩtũkire na nĩ mũndũ ũrĩa nĩwona kũrũga karũgiri arakarũga na somersault marauga mũndũ ona ongorwo nĩ mũthee nĩ mũthee wa GMO nĩ gathee ka mũciarithanio. Hihi kangĩkorwo gaciarithanĩtio kĩ na kĩ kagĩkorwo gathuri gaka rĩ gathuri gaka karathiĩ gakahĩtũka nduthi ĩgĩthiĩ na handũ ha gũtagara rũgiri karahũra somersault gathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nginya athuri arĩa marĩ hau akũrũ rĩu enyewe arĩa akũrũ gĩa biũ maramba kũmaka na maranjia kũina rwĩmbo ndwarĩ witũ. Waigua seneta wa Mahiũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ acindirwo nĩ wa Matinga no rita rĩ ndarũgamĩte rita rĩrĩ rita rĩrĩ wa Mahiũ ndarũgamĩte augire atĩrĩrĩ arĩa haru marũgame rĩrĩ regũtinda agĩtunya ciana irio agĩtharana na ciana irio na injinia Ibrahim Maina. Injinia asante sana Ibrahim Maina. Ageithike muno mzee wa kazi mzee wetu. Injinia anjiraga reke ngwire kengei niĩ ndĩ ta seneta wa Nyĩrĩ rĩ njĩraga anake mebange tondũ rĩ ĩndĩ rĩa atĩ ndauga nĩ ndacererwo nĩ mũcemanio ngagĩrwo mũciĩ rĩ ngacoka ngagera igũrũ wa ciongo cia andũ arĩa angĩ rĩ ngombũkio ndagĩka 15 ngakorwo ndĩ mũcemanio Nairobi rĩ igua mundu gukurite na 20k kiroko kengei ri ngamuhetukira ri Mũndũ gũkũrĩte thinacara niĩ ndauma thaa ithatũ rĩ ngamwetũkĩra kambitiri makosa ndikanize tikwĩbanga tebangire. Kwĩbanga. Etagwo mzee Ephraim Maina. Nĩ na nĩ tũkuonana, ndiĩ kana nĩ athire tũkuonana, ndũĩ kana nĩ athire thigũkũ. Ĩĩ. Nĩ ngũmũkora. He mũndũ tũretha na thimũ aretwo James Mwami. James Tũragwetha na thimũ ũkaga kuoya, tafadhali ĩtĩkĩra gũtuoera thimũ tondũ we wĩ mũhotani wa ciringi 300,000 na tũrenda kũmenya kana nĩ waciamũkĩra na wagaithio nĩ MC Gĩtoero. Ah, MC Kitoeo. Yes. Ah, asante sana MC, no aracabaĩrwo nake ndĩmũiguaga gũkũ. Na mbeca ici no tũrathiĩ na mbere na gũcineana, ũrathiĩ Mpesa paybill number ũgekĩra 91 91 55 91 91 55 account. Ah, ũgekĩra ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 99 bob tũgakũnengereria 300,000 nĩ tũneanĩte imwe. We Faũrũ tũkũhĩtania mũno igwe Faũrũ producer. Arauga atĩ Paũlũ nĩkĩ aratwĩra na twatigia mathaa merĩ tumĩre. Nĩ tũraumĩra thinacara. Ĩtiguo ndĩrarigwo. Ĩĩ. Ona korwo no gũtua tarĩ. Ehe. Rĩu reke ngwĩre Paũlũ, ũngiuga atĩ na nĩ producer witũ arenda tũikare nginya thinacara. Paũlũ, reke ngwĩre, tondũ tũtingĩenda ningĩ maũndũ mathũkane, nĩ tũgũikara nginya thinacara. No tũkwĩre ũũ. Na ithuĩ tũkwĩre ũũ. Jesu aciarwo he mũndũ atemirwo gũtũ. Yes, rĩu ithuĩ tondũ tũrĩ erĩ, mũndũ gwake gwake, Ngai ateme gwake. Ũhane mũramwa. Takĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũhane mũramwa. Na ithuĩ twera we. Ithuĩ tũrakwĩra ithuĩ. Menyanaga wĩ hau. Ĩĩ. Pana cheza na sisi. Mũnyĩrĩ wawa arauga atĩrĩrĩ atĩ kana nĩ ũkwenda gũteithĩka. Munyĩrĩ wawa ena ũteithio hihi? No nĩ ndateithio, nĩ ndamba nderwo atĩrĩrĩ, no mĩaka mheshimiwa seneta wa Naikuru etagwo Tabitha Karanja. Ĩĩ, etagwo Tabitha Karanja. Tabitha Karanja, asante. Nĩ wageithio nĩ ithe wa Neta. Ithe wa Neta. Etagwo chairman Gatasha. Nĩwe chairman wa diocese ya Gatũndũ. Atũgeithirie nyina wa Neta na angĩhota ageithie kĩhiũ kana tuge atige. Ĩ, ageithie na kĩgeithie. Kĩhiũ atakĩrutaga bomu kabaithe. Ĩ, kabaithe. Ĩ, nĩ atigane na kĩhiũ ũguo, ndarikana ũhoro wa kĩhiũ. Kĩhiũ reke ithuĩ tũkamũgeithagia inyewenyewe, nowe ndagatinde akĩgeithio. Ĩwe ndagatinde atĩ nĩ ekũigua very Atinde special ma-stress. akinya irio ngeithi. Na andũ arĩa me mũciĩ, arĩa me mũciĩ, aguka, ababa, amama, mamenye nyama ya thĩnjwo kĩrĩa maranengera ciana ciao, tondũ itiũĩ. Yes. Ĩĩ, tondũ mwagaya nyama kĩũgĩkũyũ. Ĩ, kĩũgĩkũyũ. Ĩĩ. Ĩ, mũkamenya. Ĩĩ, mũkamenya rũcuthĩrĩ rwaũ, mũkamenya. Ũguo gũthiaga ũkamenya, ĩ, ũkamenya hana nĩ menya hana. Nyama ng'ania nĩ cia ng'ania nĩ he nũ kũrĩa hũtĩro. Ĩĩ, ũkamenya. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩkũ ĩgũteo ta rĩu airĩtu acio mũkũiguaga andũ makĩnegena rĩ. Nĩ cousin cia wapa. Kazini cia wapa. Ĩĩ. Merirwo nĩ higo. Ndũ. Nyama ĩrĩa ma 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 nyama ĩrĩa ma nĩ ma ma nĩ mama wao harĩa kĩguarũ. Ĩĩ, amanengera nyama. Amera rĩa ihiga ici inyuĩ tũirĩtu. Macoka mona nĩ ma nĩ igĩrĩ na thenge kona higo igĩrĩ. Na cioka cione cione kuoneka ningĩ higo ingĩ rũtara-inĩ. Marĩa higo igĩrĩ macoka marĩkia. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ndĩrenda ũkĩra handũ arĩkũ? Ũhoro ũcio ndũgakĩre haha. Ũhoro ndũkaume haha. Macoka mathi mũciĩ ũngĩ mona ici gĩteo iria maneirwo. Na mamoria marate igo niki tuthecere ituri ona heingi twaneo ni mama mero tondu ti ithuĩ tũthĩnjire tondu ti na andũ arĩa marathĩnja tondu ti ithuĩ arĩa megũtũnengera mbũri ithuĩ matũnenge matũnengere no na inyuĩ aciari mũgĩe mũtwe mwĩre ma mwĩre ciana ma nyama nĩ irĩkũ ũcoke mbũri thenge ĩna mĩaka ĩna mĩigua ũkore thenge ĩna mĩaka ĩna nyama heho thabarĩ ithenge ĩyo tũire thabarĩ Ngai Ngai kwĩra mwana gũtirĩ higo cia hoiti Ngai wihe hinya wiyumie 2022 nĩ gũthire rathira tũingĩre a new year, an year of restoration, mwaka wa kuonekanĩrwo. Wiyumie na wihe hinya, ona wiyumie na wihe hinya na rĩhe hinya uwe na nguvu za kiume na no nginya yo tugire Yes. lazima nikue nazo yani ukire mũndũrũme Ĩni. na lazima uwe na nguvu ndatua gũkua mũtũngi ũguo ndatua kũhe ng'ombe ndawa ndĩmĩnyiti ndĩmĩkĩra haha njegeke ngai Kanyita ng'ombe ũkĩmĩkama ona no ũmĩgire kĩande ngomage igũrũ wakwa ngucagia ũguo na tũgĩthiĩ na mbere ririkana rĩrĩ kũrĩa thũgũnũ-inĩ kwahingũrĩtwo he kanitha ĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũkora wa kanitha witũ wĩtagwo Vuvuzela Tabernacle Evangelist Ministry Accommodation available M-Pesa inside yes nĩ ahingũrĩte branch na kũrĩa Kanjuĩrĩ harĩa karĩma igũrũ na nĩ marekaga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo gakenge gũkũngũĩra gakenge gagĩciarwo mũrekio ĩni na rĩu harĩa tuonire rĩ marauga atĩrĩrĩ matirĩ marahota gwĩka atĩa kũiganania kanitha thĩiniĩ nona kũiganania tondũ no nginya hakorwo haigananĩte Yes. rĩu wakĩtwo o karĩma-inĩ ũguo wĩ karĩma-inĩ yes koguo wĩ karĩma-inĩ rĩ Pastor Mũkora akĩaria rĩ nĩarona andũ harĩa kĩanda no nĩ gwĩkĩre hema ũguo akĩmarĩria nĩ arona ũrĩa rĩng'ania ũrĩa nĩng'ania me harĩa kĩanda na mũrango nĩ harĩa ũguo akĩmarĩria ndakĩmona wega koguo nawe ũkĩhotha rĩ ona kwambata nĩ ũrahũma tondũ no nginya ũke haha mbere kĩgongona gĩkarĩma igũrũ gĩkarĩma igũrũ ũkona nĩ ũrahũma nĩ ũrahũma biũ we wĩ kũrĩa koguo andũ maroka tene nĩgetha ndũrĩambata hanene ũka kũhotha no rĩu mũthenya wa gũciaria gakenge gagĩkĩrwo gũtiarĩ na indo cia gwaka mũharatĩ he mũtumia arĩ na hau arathimĩtwo na mwana kĩraũ gĩa plastic rĩ nĩ he kĩraũ gĩa plastic mwana athambagĩrio ĩ kĩnginya gatĩ ĩone na andũ agathabunia na hau ha gatĩ rĩ nĩ hang'ehani nĩguo mwana ndagaterethe akaigua ũguo nĩkĩo kĩrahũthĩrirwo kĩambatio harĩa ũguo rĩ kĩambatio harĩa ũguo tũnyeki ũguo tũhĩ one ũguo nĩ tũrakũnjĩraga haracoka rĩu tondũ naho no hainamu nginya harĩa mbere haratirwo nĩgetha gatika hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩkĩ gĩthimĩte mũrango na hena Jesũ ha haha o wa plastic kajesu kajesu no maranete kairũ arabu rĩ he kanitha ĩngĩ he kanitha ĩngĩ kanitha ĩyo nĩ ithako rĩtheri o Jesu wao rĩ ona wamũhinya nda nĩ agambaga ona gaka Jesu Jesu ũrahinya nda kagamba gwanja hamũhũinĩ Rĩ thĩna ndũrĩ hau. Ha tũtirĩte rĩ, maratirĩte ũguo rĩ, kahiga karĩa karatirĩte rĩ, mwana ũngĩ aroka areheria kahiga Kahiga karĩkũ? Kau. Reke Jesu aharũrũke athimĩte mũrango wa kanitha, aharũkĩte na andũ marona atĩrĩrĩ, hakiri-inĩ cio ndũĩ maya nĩ Jesu nĩma. Rĩu nĩ kũharũkania kanitha ĩraumwo, makiuga Imanueli. Ngai hamwe na ithuĩ. Mũhonokia wa rũrĩrĩ. Na wĩtĩkĩre Ngai hamwe na ithuĩ ũyũ. Yeah. Wĩitĩkĩte atĩa? Kaba kũinũka kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa.